Uliate mwana rumwe kathagiro Uliate mwana rumwe kathagiro Gavana rume kahotera Waikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Ocio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Thengio mũno yori wa Mituba ũranjĩra Nyandarua no mbura nĩ kĩrathimo Tigana na nyaga te mwĩvia nĩ ng'ombe cia nĩ arakũraga ngũva kabisa Waikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Gatha ya Kĩrĩnyaga atenyaga ekate Thengio mũno Charles wa Gas kuma Kĩgumo Areke andobio kethito ndare Bokorea wake bakuthie na nyaga Enorea ringi bakuthie na njeru Enorea ringi bakuthie na njeru kabisa Waikambera enduke ngongore Thengio Kawa Irimo wĩ Karatina taũni Watata enduke ngutume Alizishiwa ihenya kuma Magayo-inĩ Nĩ mũtugo wa kanarume kũrĩa Teto Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Ũguo nĩguo yambĩrĩria Nyaga cia mũkwa na ũcio wa ituro ndarĩ ũndũ atece Ona kũmbaka, ona kũmbarĩ Mabetia make ngacagũrana kĩrĩ onetero kabisa Waikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Kĩarĩro kĩa ndũnũ Kĩarĩro kĩa ndũnũ nĩkĩo mũkũrĩa kĩu mũrarega no kĩo mũkũrĩa Ona gwake no kĩo mũkũrĩa Ona gwatuka no kĩo mũkũrĩa Ona mwarega no kĩo mũkũrĩa Kĩarĩro kĩa ndũnũ Kĩarĩro kĩa ndũnũ nĩkĩo mũkũrĩa Gogoyo back to back Kabera nĩ atũhingũrĩra Gogoyo marũa ma pate Gĩtaũ Better Best Work Ataumeirwo marũa nĩ aratakwa Kĩnarĩ tondũ kwarĩ na pate Kama kĩnjĩra ndikanatige ngita Kama hũrĩra ndaci ya macindano Makĩona marũa ti maiganu Nĩ wega mũke tuonane Makĩnjĩra ũgwĩti wa njeri Nĩ mũnyaka tondũ wa gũgũkora Airĩtu a Kĩnarĩ geithĩkai Good afternoon Miji cia Kĩnarĩ Kwarĩ mũthenya Jumapili Ngĩona nĩ wega ndĩkinye kuo Ngĩonere kĩrĩa kũganagwo Ngainũka ngaheana rũgano Kĩrambo Bosco ito Anjeri ndwara Woe manyanga na niĩ njoe ngita Tũthiĩ tũkamane ngere ikeno Mũndũ ũmwe ndĩagĩrĩrwo njĩra Ĩma Temkepa witũ mwĩrũrĩ wa Komotha-inĩ waigua Mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra Ũtige gũthiaga handũ wĩika Maina warĩ Muru kwerwo atĩa Niteta ngita yakwa na mũkwanjũ Bosco manyanga na kandi Tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kĩnarĩ Twakorire twetereirwo ta mbathi Twakinya Bosco akĩnjĩra Nĩwe kawega ũgwĩti wa njeri No menye nama nĩ wangenia Ingiuma na iria ndagũitĩrĩria
kabisa. Na twakinya twakenire muno kwaria airitu athaka tondu theri wao wakagia tatawa gutiarĩ tawa ndaũrirwo Kisi-inĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama rĩahenagia ta nyanya iganjo rũcinĩ riurĩirwo gũciarwo wega Oni cia igoro igaikara kwa memba nacio kumba ikerwo irethi ngoro gweti wanjeria kĩigĩrĩrwo thũngĩ nĩ kwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ twaimagaririo nĩ airĩtu makiuga roketi wanjeri nĩ tũmũtinangie gacunjĩ mũndũ ainũkie kwao tũrĩake itũra ane agia ate komba ciarirwo atia PMM muri kuria Idaho America no igwa ria komba ciarirwo waweru wa Kiambu Police geithe kamuno Morgan wa Fangaine no igwa ria komba ciarirwo Gacaro wa A+ Motors Thika Road geithia Mr. Mwangi muno komba ciarirwo atia Shamara aterere yarata kwa mwago duona giombu okanake ona bure diona giomwago negwenda download the We Go kuma Play Store kana App Store no tomere twa We Go kuri 20425 ukoroge kuonosha banawe igererekine We Go let's go we hando wetetwo pate thiena We Go we hando rathie ka kuria ka hotero ga tha inyanya thiena We Go na kuria Kenyatta Road mwana wa Kenyatta Road na kuria mwana wa Juja ndirero kwina jamu itahana jamu irarehwo ni marori ta mothe ma Nairobi mwana ucio magikuwa teri na Maramu koguo jamu nene na muno mwana wa Kenyatta Road na kuria mwana wa Juja gokorane koru nderi toito Tiga gũthikĩra cũthereria wone atumia aingĩ akũrũ marĩa airĩtu athaka mũno ciĩrorerwa ndũngĩtũra mĩaka yothe wĩ mũirĩtu gũkũra nĩ watho kuma kwa Mwathani thaka waku wothe nĩ ũgatuĩka thĩna warega gwĩciria ũthondeke mũthingi stuka Naigua mũthingi nĩ ũgima wa ngoro ũkerenda kwĩra ndũkamenya aciari kũrigwo nĩ kũru ndũkariganĩrwo mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe mĩtugo nĩ mĩega na ĩngĩ mĩũru kabogĩa na mĩego kagaya mũnyaka wagĩa na athuri aingĩ nĩ ũkerira thutha Bogo nyingi ngwere na maitire thathi stuka no tũraitĩka Kamau akarogo no tũraitĩka na nĩngwenda kũgeithia andũ a Gĩkumarĩ tũrarĩ kwanyu mũthenya wa ira andũ a Gĩkumarĩ good afternoon mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ na wa mweki wega nĩ mĩago na ikeno matungata wega ndukona rugai wahenio nĩ mĩago kũnyĩrĩrĩrĩkũ gũkũra nĩ kũru rũgweti wa njeri ndũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma wega wakwa wothe ngũrianga wĩkatĩa ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka kabaya wahenio nĩ mĩago rĩ
ukoimerera riko Maina Plana wewe muhenia ni miago Inspector Bao wa DCI we ndungihena kane miago Inspector Mushara wa mehia ni metino mingi Amwe kiyoga ni miago na ikeno Matungata wega ni ukona rugai Wahenio ni miago koimerera riko Kokora ni koluru gweti wanjeri Rokainwa nde nyomba itangihota kuma Wega wako wothe ngurianga wekatea Taremwo ni kuma thinga urengita istuka Ate wahenio ni miago ari ukoimerera riko Jimmy Kerohe wahenio ni miago ari ukoimerera riko Jack wa forward henio fio ni miago ukoimerera riko Waona no turaiteka Asante sana mheshimiwa Sabruti kutoka Komodhai. Wewe ndungihena kane miago. Mushai wa Kemani. Wahenio ni miago ari. Ukoimerera riko. Na rori cio irakuwa tiri kuria Kenyatta Road iromerere traffic rules. Tafadhali ni murekera jamu muno mwena ucio murumirire matho ma barabara itonga itigathame mwena ucio itonga cikarite jamu ni mathaa meri ciraiga ta ikithama Kenyatta Road Timekeeper wito ne MC Murore wa Komodhai arajera thaa 8 yatigereka 28 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ne Inoro FM Instagram ne Inoro FM_official TikTok ne Inoro FM X ne @InoroKE YouTube ne Inoro FM Mushi watu ginotana na titagoko kumagwo ni undu wa maito wito wa Naomi ari kuria kundu gwitwo Logonot wa Naomi we kuria Logonot ni tondu waku ni tondu waria wendete ngogoyo wa Naomi Kayora yo akiongo no karakara mwanake na wa moringeire nigetha mwendane Wendora wale na gwakae wathireku Perea wa moringagira nigetha mwendane Gaithe kamuno Mr. Kuria wa Travelers in Logonot wa Naomi eguaga roro agatuika kairetu Ketha kerea wandire tiga koinainia kiongo Ogwo niguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagira Wendaga niguo wĩgunega kunĩga gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Mujuga no ndinona Mujuga agĩkumare nĩkuo ndatinda ira Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra Nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Haki yako ucio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagira Ndiye kana Komodhai kwe Mujuga hihi Mujuga we DJ Flash Ladimawe kwe Mujuga Ketiga kũmoka na waigua atĩ iume rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea
Mũritũ wa Wanjira gatanga kwerwo atia mũritũ witũ gatanga no anga gũkĩrĩ Munjuga ĩyo nĩ yakwenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu kĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina anyuaga kaũkĩ anyuaga church wine nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra ĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre chukua kiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Munjuga nĩ mũrata mũno wa Ng'ang'a wa Njoroge maceraga na Ng'ang'a wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona we Munjuga we arĩire mbũri ciana igĩthira ngwĩciria Munjuga ikaraga Kamuru andũ a Kamuru, good afternoon. Gaitheka muno muno mheshimiwa Amos Mwago, mbunge wa Starehe, chairman Kiabutha Gaitheka Protocol 1 Giboy, Rasta Mujiro na Maniu. Mwagaithio muno ni Morgan wa Fagene arajira inyuo mwegogoyo die hard kuma Starehe constituency Nairobi County na kugotire Munjuga. Gogoyo back to back. Irianda toire vitonde idagiande kahe kanini dendaga kurora mburi nakeo nigetha nguranirwo nanda nene hangiria na meciria ikienda kuhikia mwari wa ng'ania atuike kindu giakwa ikienda kuhikia mwari wa ng'ania atuike kindu giakwa. Request ya Kamau wa Karugo kuma National Assembly kuria Gatudu South Muthuri Muthoni inang'aragu hanini mirika thĩinĩ wa ngoro yakwa ungienda wanjeterera hwaĩ-inĩ nĩngũka kũnyua ũcũrũ kana ũnjĩre wĩna ithaga rĩene nĩguo ndikagĩe nawe njinokuri kũrĩ ciana cia mũmbi nĩguo ndikagĩe nawe njinokuri kũrĩ ciana cia mũmbi kabisa. Timekeeper wito mwirore wa Komothai tatwire we njinokuri nĩ kuga atĩa? Gira cia mbũri 90 na ngoima 6 hamwe na ũgeni na thenge ya kĩrige na ngoima 6 hamwe
kabisa. Nyimbo citu Wikarite nake ta mieri itatu akihandaga theca ngugi ngikirangira nduto kai muone ngererwo kondorita kungianjerire itana kuhikia kana wikiondu wa gutuma menye ati wari kanini kana wikiondu wa gutuma menye ati wari kanini Ngugoyo nĩ tate. Muthuri muthoni tiga kuina mburi mwariguo nĩ athire Ndithemba 8 na ndarĩ aracoka mwariguo nĩ athire Ndithemba 8 na ndarĩ aracoka Geithĩka mũno wakirigita wa Ndũng'ũ wĩ kũrĩa Gĩtengera. Wakirigita wa Ndũng'ũ wĩ Gĩtengera, good afternoon. Na ũteithia mwĩrũrĩ wakwa Mũthai kũmenya wenji no kuri nĩ kuga atĩa. ndũgĩthiũ mũcarie nĩguo mũke nake na nĩguo mũgĩũka mũke kahora o ta mũndũ mũgima na nĩguo mũgĩũka mũke kahora o ta mũndũ mũgima Kabisa. Wakang'ethe Muthuri Mwikindereku agie gũcokia down memory lane. Irainĩrĩire kĩereni wa Wanjiru gĩkombi mbere tanjĩra nĩkĩ wathikĩrĩria mũhiano nyugunyugu ngaĩ ya ng'ombe ngũrũ ndĩrĩ ndigana mwendwa reke ngwegeke na ndũgatheke ona we thithimũkwo ũkirĩrĩrie gĩtũmi ndirĩ nongi wa gũthathaya no wega caũ gakwa ke ngũthathae mũrimũ ũyũ wa ĩni nĩũkwenda igũrũ ĩni mũndũ arũmie kagira karĩa arĩ nako mũrimũ ũyũ wa ĩni nĩũkwenda igũrũ mũndũ arũmie kanyĩrĩ karĩa arĩ nako Atĩ ng'ombe ngũrũ ndĩrĩ ndigana nĩguo ndaigua Kamarũ oiga mwendwa ke ngũthuthĩre nao maragie thikũ ici gũtikũire wũi wene ona wanginya mwendwa nĩ ũkũnginyũkia gũtirĩ thia nokoka Geithĩka mũno Kamau Gerard wĩ kũrĩa Moro. mwendwa rĩrĩa ngũkũinia thigagĩrĩria tondũ nĩ kũrĩ mũini na mũinĩrĩrwo inyongo ũkinyĩte na ndũkabacie turu yakuire nĩ ũndũ wa kwĩhandaga mũrimũ ũyũ wa ĩndi ndũkwenda itherũ mũndũ arũmie kagira karĩa arĩ nako mũrimũ ũyũ wa ĩndi ndũkwenda itherũ ĩni mũndũ arũmie kanyĩrĩ karĩa arĩ nako Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ng'ombe ngũrũ ndĩrĩ ndigana. inde kwere magũrũ inde kangono marigitinĩte na itanahoha tondũ gũtirĩ wanyu kauma na njĩra sukuma ngono twende sukuma ngono Kabisa.
Gen Z mutongoretio ni gitonga wa Boy Korea Muiga Geithikai nikaba ng'ombe imwe iri na iria tukira ikumi cia gukurungutura tondu mwemenyeririe kuria thoroko mwakoyureke ngwire mukuria rutu kabisa murimwe wa endi ndukwenda itheru mundu arumie kagira kare ari nako murimwe wa endi ndukwenda itheru eni mundu arumie kanyiri kare ari nako Kimani Mausone waigua kaba ng'ombe mwe na iria kafe mwe ya grade yeah no gikuyu ni kiega ate kaba ng'ombe mwe iri na iria gukira 10 cia gukuhungutura kurathi ate ene to gukerura umuthi ndire ndirona githingithia ikombe gitonga wa Boy wa Inoro TV niki ureka Muiga na we Muiga he handu ingigutuma kwa muthuri murata wetagwo Irungu wa Kigundu ahota kunengera ahota kunengera kanyamurehera wa Kangethe Areo hau Muiga Jera hari uri gitonga wa Boy gutuma kwa muthuri ucio muthuri mutana ma ayo gukuna kanyamu ndehere watching live on TikTok. Asante sana Eli. Anaangalia live pale kwa TikTok ina tatago tata. Thege muna Eli. Wekore ya Karen. Kore ya Delito ihora ragolire eka inya. Karen. Wero tarengi. Baroro ronirwo ni mutigaire Joseph Kamaro Masharia wa Wanjiro rwetagwo murimo wa AD ni mochanye boria joga muno Kamaro atutigaire ni robaro yure motaro Ndio mono Major General Alex Idhoita kuma gararigare muru asante sana ni dona urajira ni ukwenda kuigwa cia CDM Kirato ningo koroge gwethera ithaa riri arege udirikania cia CDM Kirato rekagethie jabachi hari ya Ladimawe hari ya Makuti hau makomaniririe Inoro FM Ladimawe Makuti goko mushi wa Nairobi Chief Inspector Stress Gaitheka Super B Gaitheka mudogo Charles Gaitheka Wainaina Gaitheka na Winnie Wanjohi mko ndani asante sana domerelio datu Mirone DJ Flash wa Citizen TV asante sana Ladimawe Makuti dha inyanya tigetie dagika 13 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Atiriri afitha mihang'o ino mwino ya kurora migunda ya kahua ni yaki ni ya bata muno tari ururaya ni magathikite watho uretwo European Union Deforestation Regulation EUDR marenda kahua gothe gakorwo kari gatheru gatigakorwo kari mitwo mitito-ini iri thukangitio na gakorwo kandikithitio ria gubatie macio mothe mangiaga no tuthukie thoko nene muno ya kahua gaitu
makiria ma gicunje kia 55 gia kahua kendagio ruraya na gakarehera bururi makiria ma ciringi bilioni 90 hari mwaka. Nitanyita riu twanyitanira ni tukugitira thoko itu kugia na thogora mwega na tugitira bothi witu. Murimi ririkana ati EUDR titho yaku ni njira ya kugitira thoko na maria maturigiceirie. Ni tunyitanire hari kugitira thoko ya kahua gaitu. Ndumiriri ino wareherwo ni thirikari ya Kenya kugerera ruhonge rwa urimi na irio niruo AFA. Mushie watu ginotana. Na kai Nairobi Bilia Bell Bororo jetirone jabaye korea ruare gogoyo ruare kedore no cio awetago King'ori Eshvan koma gogoyo ruare na kai Nairobi nayo kinzambe motindo ya pasi banyokolio yaka pembeni na salise wayo ya motema tovandi bomwana tomeseninga na yo dunia tobandi bomwana kimoninga na miso ya mama ezali mabe na yo kaokomi na pasi na zate nakoya na Kenya na ya kozwa yo tozonga na Kinshasa ya eladi mapasa lokumu ya fami boti wapi ya eladi mapasa lokumu ya fami boti wapi. Asante sana Texas Resort Maziwa wameweka Inoro FM TikTok live hado marake nione gogo Texas Resort Korea mwana wa maziwa. Good afternoon. Ngumoyo metate kikamarade ya bomwana tango mosusu elekaka bondeko toyebani bomwana totamboli Kenya mobimbanga na yo Nairobi Mombasa Nakuru Kisumu toyebani Asante sana Hustlers Bar Korea Gado wameweka gogoyo Hustlers Bar Gado Kerewe wake Mirithe Gyono Rifortio Magaidi ya muno Hustlers Bar Naki Nairobi Kona salisa duni Naki Nairobi Nakosonga na duni Naki Nairobi Kona salisa duni Naki Nairobi
Asante sana Gabriel Idhobe kumokore Adaragwa. Thank you. Ndirona wewe mitabone sana Club Biture Muru wako tuned. Asante sana Jose wa B2. Wakili mwagi waje hoeke abudhagi muna wakili mwagi waje ho. Joan Shikego wa Thika Massive. Salimia watu wa Thika sana. Moni kama Mzwini na Waingera. Kenyomo wage Shogoma. Salimia Senior Corporal John Kamodo Murage, son of Fodho. Mwere agudoka kura Kenya tarodia higora ya jamu Tonga na Irane gana Marori mena humarakuwa ene terikana ni maramu Marori ya kwe ma Nairobi Nairobi ona salisa duni Nake Nairobi Nakosunga na duni Nake Nairobi ona salisa duni Nake Nairobi Nakosunga na duni Request ya Kengori Eshvan wa Gogoyo Ruare na Kei Nairobi Bilia Bell ino togo kerura kweli umuthi Nake Nairobi ona salisa duni Nake Nairobi Nakosunga na duni Nake Nairobi ona salisa duni Nake Nairobi Nakosunga na duni Ateno turaiteka netwanina ithaa rimwe ria Gogoyo tutigetia mathaa mana Nake Nairobi Nakosunga na duni Nake Nairobi ona salisa duni Nake Nairobi eherera kegiona minoga ya gutindo kuete mirigo meige na merito kiuma gwika shopping yaku oya kanya gako gure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka na ndukurihio ona ndururu shagure ndi urabatara no shirehere na Citizen Duka megukurehera ginya hau haku murango-ini na thogora wa shiringi 200 angikorwo we matura-ini ma mucii uyu wa Nairobi Aikaria gakeu ginya mukeu Mokedo o ginya gekedo othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM
Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi ũkoragwo wĩhokeire o maũndũ maku, ciana ciaku, ona biacara yaku, ona tũmĩthire twaku ũkoragwo wĩhokeire o. Rĩu tũrakũrehera Wigo. Nĩ njĩra njega thũrime na njihokeku ya ũkui na ĩrĩ na matereba marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 ona yokenerere gũkuo no camba nĩ Wigo. Wigo, let's go. Mũciĩ ũyũ wotugi notana Inoro FM tabarĩre rĩrathiĩ na mbere ĩtagwo Ngogoyo. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩriko tũtigokerũra. Maitũ anjĩraga ndekerũragĩrwo ndatheri, gũtirĩ kĩndũ ndĩrona mũigĩrĩire riko, nĩ ũndũ ũcio tũtirakerũra. Nĩ thaa 8 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mĩaraho. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yambĩtie mĩhang'o ya kũhe taũni ya Moro ũthiũ mwerũ na nĩ thutha wa taũni ĩyo gũkorwo yambatĩrĩtio ikĩro na gũtuo mũthubarĩ. Hamwe na mĩhang'o ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ gũthondeka barabara cia taũni ĩyo, oro ũndũ ũmwe na gũciĩkĩra rami, kũgathĩka kamburo, oro ũndũ ũmwe na wenji wa mĩtaro ya kunithia maĩ ma gĩko. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 12, ona gũtuĩka mũingĩ wa taũni ĩyo nĩ ũtetetio ũkiuga ndũrakuruhanio na njĩra ya kũheo mawĩra. Mwandĩki witũ mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro makĩria. Mĩhetũku arĩa kwa ihinda rĩu aikari makoretwo magĩteta nĩ kwaga moguni marĩa mokanaga na taũni rĩrĩa yatuo mũthubarĩ. Kumana na ndeto ĩno, thirikari ya kaunti ya Naikuru yambĩrĩirie tabarĩra ya kwambatĩria ikĩro taũni ĩno na njĩra ya kwambia gwĩkĩra kabros na gwaka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Okay, project ĩno nĩ project twahĩtũkirie mbeca na nĩ mbeca nyingĩ mũno twahĩtũkirie, na nĩ project ya gũcenjia facelifting ya taũni ya Moro. Turenda taũni ya Moro ĩikare ta mataũni marĩa mangĩtwo na cerera. Turenda taũni ya Moro drainage cithondekwo wega, andũ a Moro mekĩrĩrwo kabros, tondũ andũ a Moro rĩa matucagũraga nĩ marĩ na meciria mega na nĩ matwendete tukamekĩra maũndũ mega. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa mbere harĩa mwene kandarathi arĩkĩtie kwanjia wĩra wake. MCA wa wadi ya Moro Joseph Ngware akiuga nĩ gũtigĩrĩra wĩra nĩ ũrarutwo na njĩra ĩrĩa ibatiĩ. Niĩ nĩ hetwo hinya nĩ katiba, na hinya ũrĩa hetwo wa mbere nĩ representation ya andũ a Moro tondũ maheire kura. Hinya wa kerĩ nĩ oversight. Koguo arĩa marega contract ĩno kana arĩa marameka tarĩ marabanga contract ĩno mende kana matiende, niĩ ndingĩũrĩra wĩra wakwa wa gwĩka oversight, na no nginya njĩke oversight ya project ĩno. Ona gũkĩrĩ ũguo, amwe a aikari nĩ matetete nĩ ũndũ wa kwaga mĩeke ya mawĩra tabarĩra-inĩ ĩno, makiuga arĩa mararuta mawĩra ti aikari a Moro, arĩa marenda mĩeke ĩyo ĩheo andũ arĩa nĩ aikari a Moro. Wĩra ũyũ ũkĩondeithio okorwo nĩ itinga rĩa gũkũ rĩrĩa rĩrutaga mahiga Kware, mabundi ma gũkũ makorwo makĩona wĩra, na rĩu gũtirĩ atĩ ũndũ tũngĩũka tũkeragwo atĩ nĩ andũ na kiritĩri ĩrĩa marahũthĩra nĩ tũrarigwo mũno atĩ ya kũhũranagĩra tũthimwo atĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgagwĩkĩra campaign hau nĩ twarega tondũ ithuothe tũrĩ arĩhia igoti. Na mawĩra macio mabatiĩ kũheo aikari a gũkũ Moro. Mabundi marĩa me gũkũ Moro nĩ aingĩ mũno, na marĩa me gũkũ mabatiĩ kũheo na engineers, tondũ nyũmba ici mona gũkũ ciothe nĩ ithuĩ twakĩte nginya cia ngoroba, na twĩra tũrĩa tũrĩ haha nĩ twĩra tũngĩ tũbatiĩ kũhe andũ a gũkũ, na nĩ twĩra very minor, tũtiranithia atĩ expert from gũkũ export kuma kũrĩa kũngĩ tondũ ithuĩ tũkaga kũndũ kũrĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nao anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkui wa nduthi nĩ matarĩirie kana anyiti itemi nĩ matarĩirie bata wa gũthomithia kana wa gũthomithia atwarithia a bodaboda mawatho megiĩ ũkui na ũramati barabara-inĩ. Maugĩte namba nene ya atwarithia a bodaboda matikoragwo marĩ na marũa, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aingĩ ao kwaga kĩharĩro barabara-inĩ. Ende nao atwarithia a bodaboda nĩ morotete ene ngari makĩmacukĩra mahĩtia ma kwaga gũtĩa na gũtambũra nduthi.
mwandiki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro makĩria. Anake mitu nĩ mekwenda kithomo matwaro mathukuru merwo mundu angĩbĩtio ũrĩa kwagĩrĩire kuthi na procedure iria ciagĩrĩire nĩ tondũ kinya kĩwatho tũtiagĩrĩire kuoya watho moko-inĩ maitũ. Andũ gari nĩ mũno maratũthara mũno nĩ ũndũ cia ina magũrũ na citũ ina merĩ kitũbana itĩye barabara-inĩ nĩ roka nĩ ũndũ wa ciana nini iroka ya mabikibiki kũringana na meithe mwana mathukuru agoka kabe bikibiki meithe ndena ubacĩri ũcio wa gũtwara bikibiki nĩ atwarithia bikibiki na kuma kiuga nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna gĩthomo mavinda kwa mavinda kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana barabara-inĩ o bamwe na rĩngĩ ngari gũkorwo ikĩmundio mĩaki. Gwĩciria gĩthomo gĩtithiraga na akorwo ta bodaboda magatwaragwo refresher course kana gĩthomo gĩa kũmenyerera barabara tondũ ĩyo nĩ activity kana sector ĩyo nĩ njega mũno nĩ sector bata nĩ ĩrateithia anake aitũ no rĩu barabara tũtingĩenda matuĩke atĩ anake aitũ marathirĩra barabara. Andũ acio no kũmatwara turuni magĩe discipline wana mamenya gũkĩona icio nĩ kira menacio matuĩkorwo magĩka maũndũ ta macinaga biũ mũndũ ũtambĩte kũbeo mawaitha tondũ rĩu wĩra wokirwo kĩambĩrĩria andũ matabetwo mawaitha mawatho ma wĩra wagĩrĩirwo kũrutwo rĩu mũndũ arutagwo mbura kĩongo yake kamwĩra na nĩkĩo na mathĩna meku maingĩ ũguo. Thĩinĩ gũkorwo atwarithia bikibiki magĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ mugĩte nĩ makoretwo matekũbeo gĩtĩo nĩ atwarithia ngari gũkũ tũgĩcemania na ũmwe ũrĩa arakorirwo Kĩringo mwena wa Ũigiri na ngari ĩracoka gũkorwo ĩgĩthara. Ndĩ mũtwarithia wa nduthi kuma gũkũ Ũigiri nĩ ndĩ na njara thũku na ndereba ũcio araningire no kũra arorire andũ ma ngari nĩ mabe andũ ma nduthi gĩtĩo namo. Rĩu nĩ brother wakwa nĩ aronete accident araborwo nĩ ngari na ngari ĩyo nĩ ĩracokire ĩrora nĩkĩo ũrona nake namo ma nduthi nĩ mararakara mageka gĩko gĩtekĩega marathara o bikibiki ũkona atĩroneka ta ngari ĩ barabara koguo no nginya kuongerera complain ĩno ya kuoneka atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndoka na bikibiki ndũrenda kũmbenjera na ndĩraruta sigino. Atwarithia bikibiki nĩ mugĩte kwĩna bata gũkorwo kuona gĩthomo mavinda kwa mavinda kuona maita maingĩ nĩ makoragwo magĩũkanĩrĩra na thĩ o bamwe na atwarithia ngari. Niĩ ona tĩtarĩ mwenda nakorwo tũna ngari ũkona mũndũ nĩ akũbĩnga ũgakĩmũria mbura kaĩ kwathiĩ atĩa ũkĩigua mũrumĩre ũrĩa akũruma ona ndũngĩkĩbota gũcokanĩria nake na Kenya ĩno tũrenda thayũ koguo anake aya maitũ nĩ maitũ tũgũtĩ kũndũ tũgakĩmatwara manduthi ũguo ciratwara nĩ tũbatiĩ gũtwara training mĩtugo ĩmwe tĩ mĩega tondũ rĩu ngari ĩyo mwene no akorwo nĩ rũni oete na wacoka nĩ wa mũcinĩra yo ona rĩu maũndũ tacio nĩ mambĩrĩria kũretha maũndũ matemega. Riboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 9 thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe tabarĩra ya Ngũgũyo niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngũgũyo nĩ ndate mũharo kanyina nĩ wothingataga gĩthaka ndirĩ ndanogio nĩwe ndũragana maithori ona ngĩkorwo mũrata ũnyonago kaira ngoro kwanyu nĩ gatiga gũkando na kadio iki ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ toyũ ũngĩ kanjĩra ndecapa na nĩ ngima ya mũrara gĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũtia no kanjĩre yo nĩ koko nyongerere thakame. Gĩthoma ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya nĩ wagĩtaire tipepa mũnawe nĩ kũnyarara no tamerithĩtie ndari na igaga kĩgĩna thĩ kabisa rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wa mbere ndirugaga na wa kerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũ ũyũ gĩkaga ndia ngakũhe makururo.
umenye ni kwendete ona korwo nĩ yera ndirĩ ũndũ ndegete gũtũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngengendia nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu nĩtũkaga mĩciĩ mĩingĩ kĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩ airĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩo thutha one yoguo thengio mũno kũrĩa 06 lao Jerwai Mwangi wa Hira rĩgeithia athuri acio na ũgeithia Ngeco wa Mbũi mũno 06 lao kũrĩa Rwai ona ngĩkũrũmĩrĩra mwendo atigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndigĩtuo ũndũ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyuĩ ndemakinya makwa we kabaithire ndira na ndire nĩ ndagũikia moko kaya hana Monica Mamzwini kana Shiko wa Doma wa kũrĩa Kĩrĩnyaga angĩkorwo mũruti wĩra wa thirikari ndũgathĩnĩke ingĩra kũrĩa kwa MyMobi ũkorwo ũgĩkomberwo mbeca iria ũgũbatara ciringi 20 gũthiĩ na igũrũ ũkũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire hũra *531# na ũkwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri na gũtirĩ mũndũ ũkũmenya ũrĩa ũreka na thimũ yaku MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hũra *531# o rĩu tũkũsort Gogoyo back to back. Kũgũthamuka guoka rĩngĩ ũtwarĩte kwao na kugerire ũkone aciari ake ũkiuga karothwa kĩmũribariba ta thangari nginya gĩtuĩka ta kĩondo ndũmũhandĩire ithigĩ kwao ndũrĩ wakinya ona gĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio Mungu kabisa. Nacio ciana kĩiyũria bũrũri ona ndamenyage gũtua ũ ũkĩmwĩra ndakanyue bamĩrĩ atĩ kwanyu gwĩkĩruni enda mũndũ kũraga rũrĩra mwanake thiĩ kahora gĩgũciarĩra thoguo ũkona mũramati agĩciara maitũguo wĩtanagie nake Gogoyo nĩ tate. Aciari ake matuire moigaga atĩ moimire na gũciara menyaga atĩ mwana ũyũ nĩwe na ndũkaheo tũhũ ndũcokie makinya na mũciĩ wĩgũrĩre kĩrathimo nakuo kũira nguraro kwerirwo nĩ kũimbĩrwo ndwĩhĩkahĩke narua gĩkanaita na ndumo kali nĩ kali ũngĩrigwo nĩ njĩra yothe ningĩra ndundu ya thuri ona nena wacira wakĩago nĩguo akunĩre mĩtĩ na nĩguo kĩmenyage harĩa we watereire makinya tondũ mũndũ mwebũriũ nĩagĩrĩrwo njĩra wathiĩ herika rĩaku ndũrĩagaga wakuga thabarĩ ya kũra ya mwanake mĩambie na ikinya rĩmwe nĩ ndingĩaga kabũri ka mũmũingĩ kumagaria nako kana ũgĩkore popu metoka wagware gũikia kĩndũ na Keni wa Kĩmani ndagĩkwagĩra kĩndũ
ona muru wake ukejwa ndangikwagira kindu na duitawa wabui ndangikwagira kindu na gigi wa wasira ndangikwagira kindu na muru wakabure ndangikwagira kindu ona wambugu kerema ndangikwagira kindu ona wangogoyo ona muru wake ukejwa ndangikwagira kindu na gigi wa wasira ndangikwagira kindu ona kama wakang'ethe na sharahani ndangikwagira kindu ona shege wa cookies ndangikwagira kindu etina wa jogona wa Moshaba areko ya Alabama ona Festus Maina wake ya raida ndangikwagira kindu na Keni wa Kimani ndangikwagira kindu ona muru wake rukejwa ndangikwagira kindu na duitawa wabui ndangikwagira kindu na gigi wa wasira ndangikwagira kindu na muru wakabure ndangikwagira kindu ona wambugu kerema ndangikwagira kindu ona muru wake rukejwa ndangikwagira kindu na gigi wa wasira ndangikwagira kindu na Maina sharahani ndangikwagira kindu ona economist Samuel Johi ndangikwagira kindu mundu joge kwagira kindu no MC mwirore wako ma MC ti aruti maito wa mwirore wako muthaiga ithe muno ni wendete nyimbo icio muno we kuria kwa Bari ya Igi etagwo atia mam etagwo atia mwirore rojere mam etagwo atia mami wate mkipa napenda hiyo sana nyina MC mwirore wako muthai mitambo ino muno we kuria kwa Bari ya Igi thaa 8 irahitokia ndagika 15 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Ndiwe kana ni uri wareherwo cai ukarigwo kana cai kana menjegethe eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mithemba ngurani. Kumenya cia Eden Tea nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhi weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhi nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Kwa ihinda rĩa miaka 25 Galana Energies tukoretwo twi muruna waku thabarĩ-inĩ ciaku cia o muthenya kuma barabara cia highway o nginyagia barabara cia tĩri tugagukuĩra family ona nginyagia gutwarithia biacara ciaku na mbere. Tukoretwo hamwe nawe. Galana Energies tokinyuro gya kwendia maguta ma ngari tu. Giki ni gitu, giki ni gya guku Kenya. Tukoragwo hamwe nawe na tugatwika muruno utangĩringithanĩka, tugatigĩrĩra atĩ nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga. Na rĩu nĩ tũkinyũkĩtie makinya mbere, tugakũrehera lubricants cia gĩkĩro na service ĩtangĩringithanĩka inyuĩro-inĩ citũ cia maguta makĩria ma 60 guothe bũrũri-inĩ. Galana Energies 25 strong, keep moving. Aikaria gitaro nginya mutaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. CDM Kerato Negera. Love is unfair. Dear me, love is so unfair. If you want my love so dearly,
in someone's love. How I wish I had no heart to love. Every time I try to think of you and remember your glorious memories, tears come, my eyes cannot see. I need someone to wipe away my tears. Nyimbo cia CDM Kirato cietio ni Major General Alex Thoita egararigare muru. Lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words, three words, three words that say I love you. Only me, lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words, three words, three words that say I love you. Oguo tu. Igua gitayo. Every day I make an effort, dear, to forget you and your memories. I can't, you are so dear to me, so lovely, I don't know what to say. Happy days we spend together, love, fun and laughter we share together, Mom. Come to me and let's prepare the love, love that will last forever, nevermore. Kabisa. Lonely me, lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words, three words, three words that say I love you. Oshugo Ithatutu. Lonely me, lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words, three words, three words that say I love you. Shiro wa Kampala. Lede kamuno Shiro wa Kampala. Rwibaro wa Kenya Mwangi wa Githabai muno ginyoiga kabisa. Lede kamuno Theji wa Kemani. My cousin we Korea matora ma banana. Ndirigana iro na inywe. Na ndio kakomungetia. Mose mtulivu tunde from Kiambu. Major General Alex Thoita kuma gararigare muru na wakena. Kana nyogerera rugero wa CDM. Ni undu wa watho wa 22. Igere take. Wa moyo wa gogoyoro wale. Leide kamuna. Gogoyo back to back. Igokura itiretene nikugendo igedhago isinengoro kumarira nakomenyire nimeka 15 wemingiri nyumborera dererangoro igature ngwetereire nawe betagire ronge gakiumago
Andu murata nemakomaga ngatigori koine nyiki nebigerera twacemania manjeraga CDM wa kerato newavoire nyumburira nererangoro ndigatura ngwetereire nawe wetagereronge ngakiumango twacemania meciragia ati tithero murata wakwa ndina mbugi ti mbugi ni wendo na ni toceri mawonaga mundu wanogio ni wendo wa murata we ono ni muri watia akayukirwo ruo rwa ngoro karo gaku mangorova akebacania thĩ Asante sana Francis Luchivia, thank you. Nasikiza gogoyo hapo Texas Resort. Asante sana Luchivia. Sera mami ati ndugatinde ugithĩnĩka na gũkua mĩrigo mĩingĩ. Oya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũgũbatara kũgerera citizenduka.com kana udownload app ya View. Sasa ucagure Citizen Duka utekũrĩhio na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhĩre nao Citizen Duka megũkũrehera nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Ũhiki wa ngima woya teno itherũ ngĩũka kwanyu mwendwa wakwa ruci korwo rĩa rĩ itherũ ningĩũkaga no tukũ na nduma korwo rĩa rĩ itherũ ningĩũkaga no tukũ na nduma woya teno itherũ rĩrĩa rĩakuma na wagathuma ngĩcoka kũrora ngĩona ngari ĩrĩkoroga manja na rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũro mũbange tonya ngari mbere mwendwa wakwa ndukae kuigua eo muciĩ nĩ kũraihu mwendwa wakwa ndukarwarĩre njĩra maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga gwĩcuma ithegethaga iria ingĩ kanona andũ aingĩ matindaga gwitũ makĩnjĩraga teko mbeca ithakaga na mbĩa na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩtiga wagathuma na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩtiga wagathuma ngogoyo nĩ cuma ithegethaga iria ingĩ ũrarioro wa mamwendwa wakwa hatarĩ maeni tondũ arũme arĩa aingĩ mationaga ene rĩndiũrie ng'ano cia marimũ titakuga tũrambĩrĩirie ira ng'ano cia marimũ titakuga tũrambĩrĩirie ira igoi
thegio muno ndereba cia Tulaga nigwikirira andu Inoro FM Tulaga asante Imekuma kamuno kamuchie merone waikire maitirie murango wa nyumba makingira wa ikumbi riu nimegwitikia kuri chuma ithegethaga iria ingi riu nimegwitikia kuri chuma ithegethaga iria ingi kabisa wenda kuikarika riakwa ndangeigereria korioro amagotire rumaga imera igere na ninge muthenya rika riakwa no ikereka ria roya na ninge muthenya rika riakwa no ikereka ria roya jatereire haguthie Tiboroa gwa Kanyuira anake na iretu twamwera inyuothe ngudi bae kirabu kia anake na iretu twigirora tonduri na irene rika riakwa kirawe konotete iragwe kiomoka yogokaga na kirumete nikio tugokiria ngimo ikiwito nioke kiwito aciari na arata na muthaitha mutiga tumene mutuere Ngai na thutha-inĩ nĩtwatinia keki mutuere Ngai na thutha-inĩ nĩtwatinia keki netuthie Tiboroa tunyue turangeirwo irongo wake gondo GW huko tutware Tiboroa wakinya tiru murererie tuthu Akanywera auti mboro konywa njohi utari na ihoru ungetukerero ndaguthaitha rũnjinĩ gwake ningĩwenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩwenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre nĩkũ ũrĩ waigua mũndũ arangĩragwo urererie tuthu Akanywera auti mboro konywa njohi utari na ihoru ungetukerero ndaguthaitha rũnjinĩ gwake ningewenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningewenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre na no ndĩthiĩ Tiboroa hau mũthenya ũmwe mũthenya ũmwe wa mĩthenya ndĩtigĩrĩra nĩ ndakinya hau Tiboroa Akanyuĩra hau no ndĩkinya mũthenya ũmwe atĩ ndĩrenda gũkũmenyithia download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũmĩre twa WeGo kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba WeGo let's go nĩ thaa kenda tigĩtie ndagĩka 29 no tũraitĩka mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana Galana Energies endia amaguta gũkũ Kenya rĩu marakũngũĩra mĩaka 25 no mende ũmenye ũũ atĩ Galana Energies nĩ kambuni ya gũkũ Kenya nĩ mendagia lubricant oro ũndũ ũmwe na diesel maguta ma betũrũ na makendia gas kũmenya ici cia Galana Energies no rĩngĩthiĩ na mbere na gũtwarithia mũtũrĩre waku nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane kabisa. Ando makondete ogethie na njĩra ruce mendago makuone nawe mwendo wa ruce ando makondete ogethie na njĩra ruce mendago makuone magego na maitho maku no tajato tuku naguo ũthiũ waku kengaga ta ime rĩa rũcinĩ magego na maitho maku no tajato tuku naguo ũthiũ waku kengaga ta ime rĩa rũcinĩ
Oh yes. Asante sana Evans Kafogo mwina Blackie. JN nekuga atia Evans Kafogo. Warekia kumuona ona wainuka meciria na iroto ciake itigere kokome. Warekia kumuona ona wainuka meciria na iroto ciake itigere kokome. Ni uhoro munene. Hana Petra Jeri wa Kiarutaro. Twatigana nawe tutiarirumena mwendwa wae nivyo nike mwana ugethi ukitiga. Twatigana nawe kuna tutiarirumena mwendwa wae nivyo nike mwana ugethi ukitiga. Thuma nirio thuna mundu reke inde mwire no mujigereri wa kigenyo. Niye waga thuma nirio thuna mundu reke inde mwire no mujigereri wa kigenyo. Kabisa. Nitwahanana kayona nie ndirio thuna mundu anga mundu ena igenyo. Siki mukemau derito kwe mawera mainge ekole wawaru aratakwa na wakwendia mboga. Siki mukemau derito kwe mawera mainge ekole wawaru aratakwa na wakwendia mboga. Karati ne nyinge na mbembe ne nyinge na mijine nyingi thukuma nduri kindu kiega. Angikorwo murutira wa thirikari ndirenda gugutuma kwa MyMobi utangikirwo tumathina turia wina tuo kandu kau karakugia MyMobi ikorwo igigutangikira na ihenya mbeca iria ukuoya ukaregwo cia mushara wa mweri uyu ungi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuhura *531# na ukuyandikithia rungu rwa ndagika imwe ukorwo wina mbeca. Charles Gakuo wa Air Travel Karen rwimbo ruria wendete ni ruo ruru. Mwendwa Veronica mutigaire Johnny Disho egio muno engineer wanja ohe kuria mugumo ona engineer mutuota ekuria ikino no kamurati. Mwendwa Veronica nekege gutuma unjire nie ndukunyenda na uwe twendanire ore mwalimu maidia na ninde murutwa nigetha tuonane wandu magatingugirire ibuku gwaku nyumba ukawahe kisi ukarira nani ngarigwo niki gitumi. Wendo wa mwalimu na muruto. Alimu good afternoon. Utire garagia Veronica tere gurenda gwiko ikinongi irikana mwendwa warera gokawa ya Ngai ndeke cukuru wanjitaga ndia ukanjira unyendagira kura mubira na ni wandirika irikana nie ndio iwendo niwe wanyonirie. Kionire wira na ngikiria kiuga ukaga wira-ini ukoigore mwari wa maitu nitwo tuonane kanjira enanie maitu witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngetia rũtha tũgathiĩ
Ugeni nema cia wendo maica maiguru. Ate Ogatiga thukuru Mwindwanirageria Ukoma gukare mana mani keno anahe Ikehandi na kiwa Dalili kana ndirona gatathere muko Na riu ni watiga Utikero ndo maendia niye nguhoyo Ngai Kanyereka mwene Kamoindagia hinde yake hana hinde ya ikeno Nero barwedetwo muno ni mama we wa haki wa gathirwa ugwitwo Boni Jau arwedete muno mama Murage Boni Jau Nendo no getia cia kuni jeni ni iri ukona cio Thengio muno haki wa gathirwa kuma Mangu Gatodo North Niwendete ngogoyo na ngoro yaku yothe Mwindwanirageria Ukoma gukare mana mani keno anahe Ikehandi na kia Dalili kana ndirona gatathere muko Na riu ni watiga Utikere undu maendia niye nguhoyo Ngai Kanyereka mwene Kamoindagia hinde yake hana hinde ya ikeno MC Mwirore wa Komothaini we Temkepa witomothe Korea kwamba rea igi Mwendo wakwa thiora Kayenda no tukonana Mwendo wakwa thiora Kayenda no tukonana Mwendo wakwa thiora Ngoro-ini no ngwendete Mwendo wakwa thiora Ngoro-ini no ngwendete Kabisa Ni wendo Aikaria gakoe Ginya gikoe Gatito O ginya gitito Ote ni mwaiguithanirie ati Kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro Shesheni hakuhe nawe Ngogoyo back to back Kabisa Rabina mandari te nyumborera Ene tete gira ya baby oike Adino move na kyoge ako igana Narora ya neogete no gasoka Iye Narora ya neogete no gasoka Sarafina we Iye Narora ya neogete no gasoka Sarafina ni uhoro munene Favorite ya Alizishi wa ihenya wa Gogoyo Rwere Ukurangaringwane na Sarafina Naririkana kweli bebe ni ndoge Naririkana ni mabebe ni ndoge Waigwa inde yangu hivyo madeka Iye Waigwa inde yangu hivyo madeka Iye Nana uraigwa kaini bebe ni ndoge Ate tumagoro twa Sarafina tuhana ate Ekera gato mefuto twa sume Kavena moja kati ya Sarafina Usajana kiaru metaru muru Arumoyo karumo ya Sarafina Turinde ungeagana na mukingo Iye Turinde ungeagana na mukingo Iye Turinde ungeagana na mukingo Kamwira kana kusarafina Inoko nyumbana noko gea kuria Oko kwiumbana noko gea kunywa Notirie sema nyange kwinukie juma
ye notiria cianisa gikuinukie nyuma ye notiria cia maru gikuinukie nyuma korwo Sarafina ni wa kuria Kinangofu ni atigia cia ngari cio cietagwo atia Satima Kaswirega kaga Sarafina Winiraga tweka sagiria Tuguru tuto twakutwa wairetu Winde tugakorwo na mihatuka ye Winde tugakorwo na mihatuka Sarafina ne waigu ye Winde tugakorwo na mihatuka Misana soso Sarafina Aliona liliota we Sarafina Aliona liliota we Sarafina Umudurendo wagana munduli ye Umudurendo wagana munduli ye Umudurendo wagana munduli Gugoyo ne tate Mwangaringwane za Sarafina Garirikana kwena bebeni ndoge Ano uraigwa kaingeringira nguri Nawaigwa ingera nguri yomadeka Ye waigwa ingera nguri yomadeka Sarafina Ye waigwa ingera nguri yomadeka Nä rwä ndona rwake nä andå aingä må no rwä Sarafina rwa må tigä Johnny Disho kuma kå rä a Laikipia kå rä a Nyeri kå rä a Kirinyaga ndä ramå kä ra ndå mä rä ri nyingä må no asante sana watu wangu ya Gogoyo thank you motire mwandekia na mutikandekia ndire ndamunogia na ndikamunogia thengio Ariothe mahingurire Inoro FM kana ni kirafu kana ni mucie kana ni ngari-ini kana ni wabici asante sana ona nywe muratuona kwetukira TikTok thank you ni gukorwo muri mitambo-ini ya Inoro FM timekeeper witu ni mundu gwitwo MC Mwiruri wa Komothaina Tingia aranjira thaa kenda etigetie ndagika 14 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũhĩtũkĩtio nĩ TVET na mathomithagia certificates oro ũndũ ũmwe na diploma maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũrigiti. Marĩ na September intake ĩrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ. Wenda gũthoma ũka Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Yatiriri we murimi wa kahua gitaru kia ruraya nikirutite watho wa kahua wa mwaka uyu ati kahua karia gothe kararimwo atari no thukangia wa mititu. Kahua karia kahandirwo kuma mwaka wa 2020 guthie na mbere no nginya gakorwo karumireire watho ucio wetagwo European Union Deforestation Regulation EUDRE. Riu thirikari ya Kenya murimi oro ndumo na thothaiti ni magakorwo na kindu kiretwo geomapping niguo gutigirira ati kahua kahanditwo guteguthukangio mititu. Kumenya ici na ingi nyingi nyitanira na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi waigua andu a geomapping metikirie nigetha thoko itu ithio na mbere na gutherema. Ai, agani kwanyitanire muno kaba kwaria ma. Nie ni nogetio ni kura gwa thitima
gas guthire iterigiriire na gathimu gakwa gukua gicicio anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria, mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa hakuhĩ nawe, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Shesheni hakuhĩ nawe. Ngogoyo ĩratatataũkĩ. Warero chine tene Dite jine ambali Gemwera Ruta geshohe Yagwa Mohikyo ne osho mwedaine Nagera kenjo keria Newe orishetie odaka Shamboko ya igire matunda atene mede yare mone gutwa. Either kamuno wa boy wa Mwangi wa Vimax Business Tours ka 14 ya kiara gethe kai muno mugithikiriria gogo yokore ya Chaka Ranch thegi muno wa Mario wa Farmyard Gaidi Akiru wa Prestige Shaka na bibi yake Charity na Alice wa Central Supermarket Scooter. Nidwa dena nije na mwendwa Ninya otada idatu Ngegera ya kumonereria torea njui Ninya letwa leosho mendaine Twalirie gegoyo gegedira Gemwaroka na gedongo Let me have my ring back, Susie Let me have it before the bus time Jaterera kwegwa shuo za dem Madam J wa Kewora ka 14 ya kiara Grace Sete Mheshimiwa wa Korea Kanyanyaine ka 14 ya kiara Don't punish me so much Don't keep on singing ring ring Don't try to change your mind My love Nagotinye kera udina kyo Kabisa Siugoshya kesha moisho Ononge di tatakemu Nana umye kegembe na yo awe mwendwa Nagotinye kiara udina kyo Moraigwa nyimbo ici igioka atia. She was a dame that a man would pay even a 50 cents to have a look at her. Hĩndĩ 30 cents ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩ ta ngiri 30 ũmũthĩ ũyũ. Hĩndĩ ya gũtwara dame out nĩ 30 cents. Vadiare kia gokinya Gemwera gena dayo Nengo tueria molona ninge nengo menya How deep your love could be Don't punish me so much Don't keep on singing ring ring Don't try to change your minds My love Nagotinye kiara udina kyo
wa Kang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Mwanangi okera tuko ndigachererwo ni wira ndaririkana githomo giakwa nathomagira kundu ndekagwo njikonyuru ndatwitwo ta ngombo ya mujojo ndaheagwo mboco ire mboco riria ciana ciao iraria matumbi ndaheagwo mboco ire mboco riria ciana ciao iraria matumbi. Taririkana we cukuru ugithoma Kira giotha kenda ngatuire ng'ombe mabebe na mbere ya ndoro ndugiochoro na ngakamagara ninyacia iria o muthenya ndware ngithie githomo ndaheagwo mboco ire mboco riria ciana ciao iraria matumbi ndaheagwo mboco ire mboco riria ciana ciao iraria matumbi. Niĩ ndirikanaga tũkĩgĩrwo na mbathi Ndirikana mũirĩtu wetagwo Rucia wandeithagia ngarani ĩmwe ya iria o mũthenya Rucia tũgĩthiĩ cukuru anjetagĩrĩra kĩhingo-inĩ ndaheagwo mboco ire mboco riria ciana ciao iraria matumbi. Niĩ ndirikanaga twagĩragwo rũcinĩ nĩ mbathi na hwainĩ mbathi ĩgatũrehe tũtiathiaga cukuru magũrũ cukuru gwitũ kwarĩ mbathi yatũgĩraga rũcinĩ na hwainĩ ĩgatũcokia mũciĩ. Wakiri Mwangi taririkana ũgĩthoma niĩ ndiĩ ndathiĩ cukuru magũrũ aca Waine ngima cukuru wĩra nĩ mũgae wĩrirwo wĩyoria itangirĩrĩ maĩ nothi ũgatege ũkwereka hwainĩ na ndũkariganĩrwo nĩ mĩrĩo ndaheagwo mboco ire mboco riria ciana ciao iraria matumbi ndaheagwo mboco ire mboco riria ciana ciao iraria matumbi. Niĩ Ranji ndarĩaga kahũtĩro etagwo Wendani Bushire kũrĩa warubaga ũria kũng'o nĩ agũkwĩra Wendani Bushire ndarĩaga kahũtĩro hau thaa mũgwanja ngacoka kĩrathi na toothpick Ngai nĩaroraga ciana iria ithomaga na thĩna nocio ihĩtũkaga wega kĩrathi-inĩ nĩkĩo njũkĩraga tene ndute wĩra na hinya ndaririkana kombo wa mũcoco ndaheagwo mboco ire mboco riria ciana ciao iraria matumbi ndaheagwo mboco ire mboco riria ciana ciao iraria matumbi. Oh yes, nyimbo igire back to back cia mutigaire Kamaru wa Wanjiru kabotini ya Kiara part 1 na mboco ire mboca cigĩtũkinyia thaa kenda cia hwaĩ-inĩ mũciĩ ũyũ wa ũtuginotana Inooro FM ngũririkania tabarĩra no ĩtagwo Ngogoyo no tũgũthiĩ na mbere na gũtatia Ngogoyo nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe MC mwĩrore wa Komothainĩ we timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ na tondũ nĩ mũregire kũigĩrĩra kĩndũ riko maitũ anjĩrire tũtingĩkerũrĩra
ndatheri ithũire ndatheri kwoguo umuthi gutire gukerora tondu ni inywe muregire kuigirira kindu riko ni thaa kenda cia muthenya. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yambĩkĩte mwako wa barabara ya Mũthĩga Ndemi nginyagia gũthiĩ Naici wodi-inĩ ya Njoro kana wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ bunge kĩa Njoro. Nĩ mwako ũtũgĩrĩtio nĩ aikari mwena ũcio makiuga mararĩ na kahinda karitũ kumĩria magetha mao ma mĩgũnda-inĩ na mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura. Mwandĩki witũ kaunti ya Naikuru Robert Wamaina harĩ na ũhoro makĩria. Mbura nene na ndoro barabara-inĩ ya kuma Ndemi gũtuĩkania nginyagia itũra rĩa Mũthĩga nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra aikari mwena ũyũ makĩria miumĩrĩrie-inĩ ya magetha. Ĩno ndĩrĩ enjwo ĩtũraga ũguo kuma tene. Mĩaka yothe tũheanaga kura ndĩrĩ enjwo ĩtũraga na ndoro. Ĩhana mũgũnda ona mũtumia ũngĩ ndĩramwĩra haha tũgĩũka. Ĩno bara ona mũndũ ndaigua gũkorwo ena gũkũ gũkiura. Tondũ gũkinyana gũkũ ũgũkorwo iratũ ciothe nĩ ndarũkanu nĩ ũndũ wa ndoro. Bara ĩno ona tũtirageraga tondũ ona mundu agitua kumira onoko ni tauni itu ya Naici Rare no tuthingukire kuraihu muno tuthinguke na kuria Mugumo ni tondu bara eno ndingigereka. Thina uyu riu ugikinya muthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru gukinyanĩria waki wa barabara eno kugerera wabici ya MCA wa wodi ya Rare Philip Wanjohi aikari magĩtarĩria ũguni ũrĩa marorete igũrũ rĩa tabarĩra eno. No rĩu yenjetwo ũguo nĩ turona nĩ njega na rĩu nĩ gũteithia andũ ona biacara-inĩ kumĩria indo ciao gũtwarana hau tondũ rĩmwe nĩ marakigiagwo barabara njega andũ nĩ mahotaga kwendia indo ciao na kumiti na andũ angĩ na gũkũ kabere rĩu nĩ gũkĩboost biacara ya gũkũ na andũ kĩmiti ũguo nĩ atũteithia mũno kuhusu magetha ma mĩgũnda tondũ nona ũngĩrora gũkũ irio nĩ ciĩ sawa nĩ irorete gũthiĩ thoko-inĩ rĩu wendi witũ nĩ atwaranĩria bara na gũkũ ũguo kwarogwo na haha rũgongo. Gũkinyĩria rĩu thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩraheire waki wa barabara cia Maramu cioraya wa kilomita 198.7 iria ituĩkanĩtie wadi-inĩ ciothe 55 cia Naikuru ndeto ĩrĩa ĩrahĩrwo nĩ mũingĩ matũra-inĩ. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa Philip Wanjohi ndĩritũ gũtũthondekera barabara gaka gaitũ nginya ĩno ĩngĩ ũguo gũtirĩ barabara atatũthondekeire nona maũndũ marĩ atwĩrĩire nĩ atũhingĩirie. Tona thĩna mũno mũndũ aumĩte Naici andũ a Naici matirenda gũkũrehe na gũkũ na arĩa magũkua magoka magagũte na gũkũ bara ũkaga gũkinya mũciĩ. Rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ ũguo aratwĩkire nĩ gũtũrũmbũia. Na tũracokeria mũhecimiwa witũ Wanjohi ngatho nĩ gũtũthondekera bara ĩno ĩrarĩ njũru mũno mbere andũ ta haha okorwo nĩ kumĩra na gũthiĩ na haha Naici tondũ nĩ ĩrarĩ Naici nĩ mararĩ na mathĩna tondũ nĩ ĩrakĩgĩa ndoro mũno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Mũthĩga wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ bunge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nayo thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ hĩmbĩirie ũhũthĩri wa hinya wa solar na ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie harĩ njĩra ya kũnyihia ngarama nene ya thitima. Nĩ tabarĩra yambĩtie gũkinyanĩrio sekta-inĩ itiganĩte o kuma matawa-inĩ ma kũmũrĩka ũtukũ mataũni-inĩ mbombo-inĩ cia kũhũra maĩ gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Gavana wa kaunti ĩyo Kimani wa Matangi agĩtetera mũbango ũcio na njĩra nene ta ũrĩa mwandĩki witũ Werwa Mwangi aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩhũgũkĩire ũhũthĩri wa hinya ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie na kũrĩa thiĩte na mbere na kũgathĩka matawa ma solar matũra-inĩ matiganĩte. Gavana Kimani wa Matangi akiuga atĩ nĩ ũndũ ũnyihĩtie mbiru ĩrĩa mararĩhaga o mweri na gĩkĩro kĩnene. Kaunti ĩno tũrarĩhaga mbiru ya mirioni 700 oro mweri cia thitima. Nĩkĩo ndĩrokire naguo tũragarũra ũhoro wa kũrĩha mbiru cia thitima. Tũraiga rĩu tũgwĩkĩra matawa ma solar harĩ wĩra wothe wa mũingĩ kana nĩ barabara-inĩ solar lighting kana nĩ cia gwĩkĩra kũrĩa mathibitari-inĩ kana mathukuru-inĩ kũrĩa guothe mũingĩ ũrĩ ona thoko-inĩ na maĩ marĩa marahũrwo kuma borehole-inĩ cia mũingĩ. Nginyagia rĩu matawa 9,000 nĩmo marĩkĩtie kũgathĩkwo matũra-inĩ matiganĩte ma Kiambu rĩrĩ maingĩ makĩria matanyĩtwo gwĩkĩrwo ũndũ
ũndũ ũmwe na mbombo cia kũhũra maĩ kambuni-inĩ citiganĩte cia maĩ. CC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie David Kuria akiuga atĩ onaguo ũkĩte na ũguni waguo. Thogora wa maĩ kũhũra maĩ ũgacoka thĩ na gacunjĩ 3 harĩ 10 kana tuge 30% kuma 100 ũkona nĩtũgeretie gũcokia thĩ. O mweri ũmwe gavana oka atũraga arehagĩrwo bill nĩ company ici ciothe. Gavana witũ tũrĩhĩre maĩ no thutha wa gwĩkĩra nyamũ ici nĩtũrĩkĩtie gũcokia thirĩ icio na thĩ mũno. Aikari a Kiambu magĩtũgĩria kũgathĩkwo kwa matawa maya matũũra-inĩ mao makiuga atĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Nginya andũ nĩmahĩtũkaga haha kĩroko tene ona ciana rĩu nĩcihotaga gũthiĩ no hĩndĩ ĩyo citingĩrahotire gũthiĩ cukuru ti kĩroko kĩu gĩa tene. Bara ĩno ĩrarĩ njũru no rĩu nĩ njega biũ. Rĩu matawa maya nginya thitima ciora tuonaga namo. Kũu ũkora ũrarĩ mũingĩ mũno na rĩu ũkora nĩ ũthiĩte ũgĩthiraga. Ũndũ ũcio rĩu nĩtũgĩcoketie ngatho na tũkagĩkenera ũtheri ũyũ kũringana na ũrĩa wagĩkĩrirwo nĩ gavana witũ. Arĩa angĩ maugĩte rĩu na biacara ciao nĩcirarutĩka na njĩra ya ũhũthũ mathaa-inĩ ma ũtukũ mũgarũ na hau kabere rĩrĩa maracũngagĩrĩrwo nĩ kũhinga mawĩra mao tene. Wĩra ũyũ nĩwagĩrĩte mũno ũtukũ nĩ ũndũ wa ũguo tũgĩte na matawa. Nĩtũrakena mũno nĩ ũndũ wa gavana wa Matangi gũtũrehera matawa gũkũ. Koguo wĩra tũraruta ũtukũ na mũthenya. Street lights reke njuge nĩ lifeline nĩ kĩndũ kĩrarehe gũkũria tondũ handũ hothe mũndũ araigua atĩ hena matawa nĩ ekũhota kũruta biacara yake nginya mathaa marĩa mathiangu nginya late hours. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ ũratũtirihĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9 nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tũgũmane wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 10. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa Divas warembo na kama Gogo Divas mko wapi? Kabisa. Rwĩmbo rũrũ rwĩtĩirwo nĩ Haki mwarĩ wa Gathirwa kuma Mang'u na Haki ohe ciko irio cia Gĩkũyũ na gakũre wega kana kau.
Rũrũ nĩ rwa Gogoyo Divas. Ithaa rĩrĩ kuma rĩu rĩrĩkoragwo rĩa Divas, ithaa rĩa thaa kenda. Ati aciarĩirwo mũciĩ wa Ciũmbani. Aya, mũritũ nĩ waigua. Na kai andũ arĩa cũcũ wao meho nĩ makenaga atĩ mwathi gwa cũcũ wanyu mũheagwo ke. Macokie Ndorogonye. Kama angĩkorwo wĩtagwo Kamau guoko igũrũ Kama. Kama nĩ werwo mumbũrĩre. Yeah. Kamau nduge ũrĩa wendaga. Kama wendaga atĩa.
Kamau ugoria wendaga. Yeah. Ewe joira. Kamau ne waigua waga kumuona ukomukora Mathare ni agoroka ni wendo waku kama. Yeah. Panacheza na kama. Kama ni fire si fire. Kabisa. Rwimbo kwagera ati ndariaga ni undu wa Kamau. Akiagethie Kamau, Dr. Kamau alaneti gaitheka. Kamau yori gaitheka. Kamau akarogo gaitheka. Kamau anjoki gaitheka. Nĩ moigua ndariaga nĩ ũndũ wa Kamau. Kamani fire si fire. Kamani kali si kali. Kabisa. Na no gũthikĩra rũngĩ rwa kwĩningĩ nĩ tondũ ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Divas mũciĩ wa ũtũgĩ tana Inoro FM thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 no tũraitĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30% na nĩgetha tũkinyanĩre maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe, mathukuru, makambuni orona to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari. Kũmenya ciĩgiĩ awards ici nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime.
nini? Uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa Airtime na Pepsi. Wigwatira Airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane Airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa Airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Uhoro waku we sawa ndiramaanisha kimuhuko nekumo ndukamake reke ngucanure. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app wiyandikithie uapply roni oguo tu arafu ri thutha wa ndagika nini teren shingire thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Shesheni hakuhe na Ruru ni rwa Gogoyo Divas. Gogoyo ni tate. Ndireciria ta erwai kwa Ngeshwa wa Mbui haria 06 niho aregeire mukore kuo nikuo mararia mburi andu amukoro-ine nĩ mwageithio muno nĩ mweshimiwa wanyu John Kagushia no aragushia mukoro-ine thengio mweshimiwa Kagushia nĩ kwenda Gogoyo. Thank you mwesh. Asha ntotimuonete Nyandarua. Senator wito John Methwa ngire kuga mweshimiwa Methwa ngire gutwira ni amuona Nyandarua kou ndonekete. Andu a Nyandarua, good afternoon. Mombasa na jiguaga kuingia raisi kutoka ngumu sana.
apelekewe hata huyo mwenye ananyonya ni atwarirwo ciana ciothe. Aya kuria kwa Keni wa Muthithi Gogoyo apelekewe. Tumemuona bypass, apelekewe watoto wake ako pale kwa Thiong'o anakula nyama Thiong'os, apelekewe watoto. Ruru ni rwa Gogoyo Divas. Gogoyo back to back. Madwaka ide do mama ya mkoli mwana doraga mudovata ire danogaga ruri yaga mwene tanawe ganya deke mange kwa mwana dwagotire irema apuleke janie toma gwageterero mesokyo mega mesiora joke yeti mega tadokoro mare mega dokyanya nirigere tuini tutabile kwaliria yakinya nirio nisio juru kudwasia tumire ude mwae wale matonaga tuye cia oire Kenya pathesirokia na itiokeroga matamorure ule korago wejera inete mago wetekanirio keriganiro wewe mondo ndole moteba gwatwako ugaruruke nawe sirie ndeto njega na yajarie Thagio muno wa moyo wa Gogoyo Rware oraga kabisa Dioro nawe mwendwa kutatari kamenya ndombita cia kuma kwanyu nyangu tukina ngovu kouwere twatene waruda thiete kugura rairi agiokaga kuguthurima kana ni kugura mbao ciawakana tigete mite meciere atagitarika kana ni wendo waiyirite ucio mugoiri gutari mirimo ni mithemba mingi na gutiri utari wake wakwa wari wa kuguruka na ngoma tigituragia tirerirwo nyanake kwanyu tacemania ndonyukanywa turanyitetwo ni malaria maria manenio kaboyo aja kuhanda mboga nyombo gikururithagia nguku thumu na mbike biociohete maguru tware mugunda. Thagio muno Sam Ndung'u kuma kuria Milimani Estate Narok nengoka Narok ica ikuhe Ndung'u ndugakinyonia matura ma Narok na ndoigane pole kuriwe mwendo kaide anige no ndirenda wendo tunabyo kamirike tigage kuiguaga kiarira kuigua ri murwaru tirikago ni thacia ciana hindire uri thibitari tukamangara tukahurwa korwo ni wagaire ndebeki onawe ndiraiguire ukina maundu no kuririro ikae kana rwa murata mugogo tanatendera ona korwo ni wagethete kanina biu niwatigite ciana iteka gwitå kimera no kimwe ikana rua mbura naira utendero ndore njamba agakweka ngozi getha njitira ikũmbĩ rĩngĩ njoke ngomborithie mũgũnda ngima batairwo nĩguo Gogoyo Machinery nĩngũrekereria Gogoyo Machinery ethia matura-inĩ Gogoyo Machinery andũ a Keno nĩ mwageithio Keno Residence nĩ mwageithio nĩ PMM marĩ kũrĩa Idaho United States of America. Ĩyo nĩ machinery ya Gogoyo machinery ĩngĩ ya Gogoyo ĩkũrĩa Kampala ĩtagwo Esther Shiro nĩngũ unleash Gogoyo Machinery
matita goko kumagwa kwa Inoro FM maundu ni fio gogoyo githiaga na mbere agikorwo andikitwo ra ni thirikari ndirenda oe thimo yaku utige guthinikane tubeca tunini tuturagutanga agikorwo wi wa mwandiko wa thirikari kwandikithia niguo uheo ngombo ya hina hi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan ugubatara kuhura star 531 hash wandikithia rugo rwa ndagika imwe origi hura star 531 hash oreu ukorwo wi mundu sorted kuria kwa My Mobi mucio tuginotana Inoro FM tafarire no itagwo gogoyo ni jitagwo kama wakangethe governor 048 netha keda na nuthu mwirore wa komuthai niwe timekeeper wito omuthi MC mwirore wa komuthai no raturorera matha omuthi no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana yatiriri we murimi wa kahua gitaru kia ruraya nikirutite watho wa kahua wa mwaka uyu ati kahua karia gothe kararimwo atari no thukangia wa mititu kahua karia kahandirwo kuma mwaka wa 2020 guthie na mbere no nginya gakorwo karumireire watho ucio wetagwo European Union Deforestation Regulation EUDRE. Riu thirikari ya Kenya murimi orodumwe na thothaiti ni magakorwo na kindu kiretwo geomapping niguo gutigirira ati kahua kahanditwo guteguthukangio mititu. Kumenya ici na ingi nyingi nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi waigua andu a geomapping metikirie nigetha thoko itu ithio na mbere na gutherema. Riu ngwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakui kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina My Mobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta. My Mobi ni o maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera My Mobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hi kuria aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura star 531 hash o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura star 531 hash utangikirwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Mushie watu ginotana na titagoko kumagwo eherera kigio na minoga ya gutindo kwete mirigo miingi na merito okiuma gwika shopping yaku gutitikania oya kanya gako gure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya Visasa ushagure Citizen Duka utekurihio ona dururu shagura idio urabatara ucokio cirihire wira ucio ungi utigire Citizen Duka megukurehera nginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 tu agikorwo wigoko matura-ini ma Nairobi. Ithaa riri ni ria Gogoya Divas. Mbona nipe pesa? Mbona umemwacha bila pesa we bwana? Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako napenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona, kusema fungani milango anakuja. Masikini Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako unapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona, kusema fungani milango anakuja. leo kagutokoba Wa Nairobi wakuona kila siku, kuingia nyumba zote sachanga kanisani. Tafadhali bwana rudi, watoto wanalia sababu mke wako shazoea kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumuona, kusema funga
Atea. Wewe bwana unaonekana kerwara huko Gataga na haukuachia bibi kitu. Rudi nyumbani bwana. Nikioreka keno na donatigira mutumia kanyamu mochie anakunywa janga kali. Yeah. Nikioreka Naivasha na haukuacha pesa nyumbani. Wewe bwana tuma pesa nyumbani. Bibi yako anatanga akiomba pesa mtaani. Ameonekana kamulu. Majirani wamechoka kumuona. Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako unapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona. Wawa kusema fungani milango anakuja. Masikini. Bwana nipe pesa, watoto wanalia, sababu mke wako shazoea kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumuona. Wawa kusema fungani milango anakuja. Ateneo kagutokoba. Wa Mombasa wako wana kila siku. Ingia nyumba zote sachanga kali sana. Tafadhali bana rudi, watoto wanalia, sababu mke wako shazoea kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona. Wawa kusema fungani milango anakuja. Wawa kusema fungani milango anakuja. Wawa kusema fungani milango anakuja. Gogoyo back to back. Gatongo ka muhunjia wakinya hawa Jakoya mugeithie muno na kunemana na thima akwa kuria Gatundu North. Ruru ni rwa Gogoyo Divas. Oye, ya te iba para, ni yo ni
kabisa. Gatamayo, Guthie Mutamayo, Ginya Gitamayo, Gatondo, o Ginya Metondo-ini. Othe mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe, Ngogoyo back to back kabisa. Ngogoyo ni tate. Susana reke ngohe kĩmwe kĩa baitawe Nĩndari yaku wetha wĩte agenayo Ikanaigue nĩũthekatheketie yakwa we Ũcio no atũme nĩngũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ Nĩyo ngũtarũrĩire cindiria na stocking na koseti Simia igere ni uraikete tharonika ininge uraikokire Sana reke ngohe kĩmwe kĩa baitawe Nĩndari yaku wetha wĩte agenayo Ikanaigue nĩũthekatheketie yakwa we Ũcio no atũme nĩngũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ Nĩyo ngũtarũrĩire cindiria na stocking na koseti kabisa. Ongeza hasibo Yoenga Ate atuekire gĩtheri gĩa Ithinga. Uria Susana kaiyo mae agake Ndari ya mũndũ ĩkariganĩra kaimana Akajia rwĩmbo rwerũ Susana Susana Karĩmbi nĩrĩkũmahutagia Susana kamahũgũia ciongoe Nĩrĩ mahana ta gĩkwa na mũkũngũgũ no ũtigithanagia we
We Susana we. Ndaigua Susana ikaragaroaka. Susana reke ngoe kĩmwe kĩa baita we. Nindari yaku getha wĩtĩage nayo. Ikanaigwe nĩ ũthekatheketie yakwa we. Ũcio no atũme gũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ. Ndĩo ngũtarũrĩire cindiria na stalking ina coseti. Mũndũ gwĩtua gĩtheri gĩa ithingo ũguo nĩ kuga atĩ. Tegĩikagio ngundi no mwĩhĩtũkĩri. Ndamenya ũrĩa ndĩtaga mũndũ wa mũthemba ũcio. Ndĩmwĩtaga gĩtheri gĩa ithinga. Irenda kũmenya kũinũka atĩa Susana. Caria bodyguard ĩgĩnotie no yakwa we. Wagagũikare o hau weterere gũkĩe. Ũgĩũka wiki ũgũtuĩte ũgũkĩgĩrĩra wakwa nĩgwa kumagarie. Akĩoha wa mathanĩko ũrĩa karĩ-ino mũthĩ ũkũrĩa mũciĩ we. Rũrũ nĩ rwa Gogoyo Divas. Susana reke ngoe kĩmwe kĩa baita we. Nindari yaku getha wĩtĩage nayo. Ikanaigue nĩ ũthekatheketie yakwa we. Ũcio no atũme gũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ. Ndĩo ngũtarũrĩire cindiria na stalking ina coseti. Na icinwo. Ndetha wake. Aracuhĩrĩra waku nĩkĩ? Gũkũ Gogoyo-inĩ. Mũndũ nĩ etha wake. Kana akahũrwo ndũgĩ. Twireta gĩtheri gĩa ithinga Susana. Kĩrĩa gĩikagio ngundi no mwĩtũkĩri. Maringo itherũ ndũrĩoĩ no kũgwatĩria. Ũmũthĩ wĩ kaboca rũciũ wĩ rironi matukũ atatũ kwambĩra. Ciumia igĩrĩ nĩ ũrahikĩte Veronica ningĩ ũrahikũkire. Matukũ atatũ kwambĩra. Nĩ ndona hambĩra. Susana reke ngoe kĩmwe kĩa baita we. Nindari yaku getha wĩtĩage nayo. Ikanaigue nĩ ũthekatheketie yakwa we. Ũcio no atũme gũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ. Ndĩo ngũtarũrĩire cindiria na stalking ina coseti. We Susana we. Susana nĩ ũhoro mũnene. Etuire gĩtheri gĩa ithinga. Arahikĩte kwambĩra matukũ atatũ. Thengio wa gĩthirĩ. No tũraitĩka. Ũnyinyi ndũtũraga. Atĩ rĩu akang'etha nĩ ekũrĩire. Atĩ rĩu ndorete kũhana Gogoyo. O rĩu ndĩrarĩ njamba. Ena hinya. Njamba Karau. Yeah. Thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ itigetie ndagĩka 12. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Sam Njuguna aranjĩra maya nĩmo mohoro marĩa egũka namo cihanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Andũ atatũ gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara Makutano, barabara-inĩ ya kuma Mwea gũthiĩ Embu. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto gũkinyĩrĩria no gwaka ihoero thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi. Na athuri a nyumba 10 gũkũ Nairobi kwenda makuruhanio bara-inĩ ya kũhĩtana
na ekinaĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ kũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Atiriri afitha, mihang'o ĩno mwĩno ya kũrora mĩgũnda ya kahũa nĩ yake. Nĩ ya bata mũno. Tarĩu rũraya nĩ magathĩkĩte watho ũretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahũa gothe gakorwo karĩ gatheru, gatigakorwo karĩmĩtwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩthũkangĩtio na gakorwo kandĩkithĩtio ũrĩa gũbatiĩ. Macio mothe mangĩaga no tũthũkie thoko nene mũno ya kahũa gaitũ. Makiria ma gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa kahũa kendagio rũraya na gakarehera bũrũri makiria ma ciringi bilioni 90 harĩ mwaka. Nĩ ndanyita rĩu. Bas, twanyitanĩra nĩ tũkũgitĩra thoko itũ, tũgĩe na thogora mwega na tũgitĩra bũthi witũ. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahũa gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gĩa gũtuĩka mũrigitani wega tu, ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe. Gugoyo nĩ tate. Rũrũ nĩ rwa Gugoyo Divas. Tetea kera Kenya nĩkuo ndaciarirwo ngũigua wega. Gĩkenera bũrũri wakwa. Tetea kera Kenya nĩkuo ndaciarirwo ngũigua wega. Gĩkenera bũrũri wakwa. Kenya kwa kera gũthũke gũkũ nĩ gwitũ ngũigua wega. Gĩkenera bũrũri wakwa. Kenya kwa kera gũthũke gũkũ nĩ gwitũ ngũigua wega. Gĩkenera bũrũri wakwa. Nĩ ngũkũ yakĩũria ndakũria ũnjokerie ngũigua wega. Gĩkenera bũrũri
kabisa. Kabisa. Ategwe shuni ya kwa mwire tugo athirako kiumia ne kanitha na gogo yo thegio muno majipia kuma Eldoret. Anthony Muriuki wa Gathigia kuma Karatina, thank you no ngeithaniria Karatina muno. Thegio muno my brother Karaja wa Ozone Resort kuria Kiambu, Forori wa nyama okena toro magaithia muno Karaja wito wa Ozone Resort Kiambu. Gogoyo Diva wa Boi wa Thuo no agaithika. Timekeeper wito muthe tago mwirore wa Komothai yake tugeithie andu wa Timekeeper wa Home wa Nyama Kema, Peter wa Gisho, Eunice wa Neema Medical Center kuria Kefeshoi, Kelvo Kogoro na Moshoko Nelson wa Mother U Shop kuria Thika. Ni mwagithie nyothe ni Timekeeper wito muthe mwirore wa Komothai. Wawa etago gogoyo ne mushi wotugi notana Inoro FM. Ne gweda o download WeGo kuma Play Store kana App Store kana otumere twa WeGo kuri 20425 ukoroge kenerera gukuo na oshaba ne dereva shire na wigerereki dereva thorime na jehokeku na undu ungemwega ni ati wewe customer ni uraheo cashback wana wathie thafari na WeGo. Let's go. Mushio watu gino tani Inoro FM tuina mathaa mage mere mago tatia gogoyo riu riuma na riri koragwo riri ithaa ria gogoyo
Divas thaa ikomisha hwaine no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwĩranĩra no egũthiĩ na mbere na gwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi. Andũ atatũ gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Makutano barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu. Nao athuri a nyumba 10 gũkũ mũciĩ wa Nairobi kwenda makuruhanio thĩinĩ wa bara ya kũrũa na ekinaĩ. The dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy and handing over all those houses to the county governments. Thirikari ĩno twekĩrire twaga kũmatha matunda mayo twaga gwetia rwĩga rwitũ rũkũrĩo nĩ andũ angĩ twĩroreire. Anake maitũ nĩ mekwenda gĩthomo matwarwo mathukuru merwo mũndũ angĩbĩtio ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ na procedure iria ciagĩrĩire nĩ tondũ kinya kĩwatho tũtiagĩrĩire kuoya watho moko-inĩ maitũ. Okay, project ĩno nĩ project twahĩtũkirie mbeca na nĩ mbeca nyingĩ mũno twahĩtũkirie na nĩ project ya gũcenjia facelifting ya tauni ya Moro. Turenda tauni ya Moro ĩikare ta matauni marĩa mangĩtwo na cerera. Mĩaka yothe tũheanaga kura ndĩrĩ enjwo tũraga na ndoro ĩhana mũgũnda ona mũtumia ũngĩ ndĩramwĩra haha tũgĩũka ĩno bara ona mũndũ ndaigua gũkorwo ena gũkũ gũkiura. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Turambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa andũ atatũ nĩ makuire na wangĩ erĩ matigwo marĩ na nguraro njũru kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara itũũra-inĩ rĩa Makutano barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu kaunti ya Kirinyaga. Ũhoro makĩria ugĩte mũtino ũcio ũkuruhanirie ngari ithatũ o hamwe na nduthi ĩmwe ya bodaboda. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩtarĩirie ngari igĩrĩ cia mĩraa na iria ikumanĩte thutha na thibindi nini nĩcio icũngĩrĩirie mũtino ũcio mathaa-inĩ ma kĩroko. Kũrerĩkana arĩa makuire nĩ mũtwarithia wa bodaboda, ndereba wa ngari ĩmwe harĩ icio igĩrĩ, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũngĩ ũmwe acoka gũkua akĩamũkĩra ũrigitani. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ ũratwambĩria mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩa thaa 10 na riboti ĩno. Nĩ kĩrĩro kĩnene mana kĩgirĩko kĩrĩa gĩakorwo gĩkĩiguĩka barabara-inĩ ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu mwena wa Makutano rĩrĩa andũ erĩ makorwo magĩkua thutha wa ngari ithatũ gũkorwo igĩkurugucanio na mũtino ũyũ o vamwe na mũtwarithia ũmwe wa bikibiki. Ngari igĩrĩ cia mĩraa iria ikumĩte mwena wa Embu igĩthiĩ mwena wa Nairobi nĩ cirekwo gũkorwo igĩcũngĩrĩria mũtino ũyũ thutha wa gũkorwo ikorĩrwo ikĩringa mũtwarithia ũmwe wa bikibiki ũrĩa acokire gũkua bau. Gũkũ nacio ngari icio igĩrĩ cia mĩraa ikĩgaragara, andũ angĩ erĩ makorwo makĩgurara ũru na angĩ makĩgurara vanene. Kama rito jitao Martini Njoroge wa Maina kwina mutino wahanĩka haha Makutano haha kwina thibitarĩ Tozetiki ngari igĩrĩ cia mĩraa cia cause accident cia cause mũndũ ũmwe wa nduthi nĩ akua hau andũ acio ma ngari megũcindanĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athikithiki ovatekire tukutuku ekũbuatĩte thutha nĩguo acemanie na ici ngari cia mĩraa igĩrĩ cikũrũkĩte. Ngari cia mĩraa ciothe ciagaragara ciothe igĩrĩ na cia cause ngari ĩngĩ ĩkũhĩtũkĩte ĩmwe. Andũ erĩ makua hau ũmwe wa nduthi na ũmwe wa probox erĩ me thibitarĩ nĩ hĩndĩ maratangĩkĩrwo. Mũingĩ ũrĩa ũbũthagĩra barabara ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu na makĩria kuma mwena wa Makutano gũka nginyagia mwena wa Mũtithi nĩ ũcakaĩte nĩ mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana gũkũ makiuga ngari cia mĩraa nĩ ikoretwo igĩtwarithio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Tondũ gũtininaga mweri kana wiki igĩrĩ
utagite accident kuma kurubani ukakinya makutano twakora andu ni makuite aria angi me thibitari na ngari ciothe iharaganite gukuharagana ithuĩ nĩ tũrahoya njĩra ĩno nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ tũcaĩte tani mwana wakwa nĩ akuĩrĩirwo bara ĩno nĩ ũndũ wa accident ithuĩ nĩ tũrahoya twĩkĩrĩrwo tũkagĩra bara ĩno gũkimoya o mũthenya no ũrĩa andũ atuthi makoretwo magĩtio na niĩ ndikenaga nĩ ũndũ Alex Mwai nĩ mũikari wa Mũtithi na reke tuge bara ĩno ti njega tondũ onakwo nĩ marathondeka bara no kwĩna marima maingĩ mũno tie gũteng'eragia ngari mũno ona mateng'eria kĩmũtũheane respect bara tondũ randĩ ndereba nĩ hĩa mũndũ andũ respect bara Ngirivotri Noro FM kuma barabara-inĩ ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tugitigana na icio cia kĩhane atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akinyĩrĩirie itanya rĩake rĩa gwaka ihoero thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa oro kiumia na rĩrĩa ekũnyitanĩire na aruti wĩra thingira-inĩ wa iregi kanitha-inĩ ũrĩa ũrĩ mũciĩ-inĩ ũcio. Uge wa president ũkĩte rĩrĩ igoti rĩrĩga kũrũgamia itanya rĩa gwaka ihoero oro yothe mwena ũcio thutha wa cira gũkorwo ũhandĩtwo wa gũtetia ikinya rĩu. Pengine ambayo tutapata nafasi ya kuabudu bila ya watu wengine kukaa nje, na I'm confident that God is going to make provision for us to have a place where we can worship God in this compound. Tumuombe Mungu abariki taifa letu la Kenya, atuletee umoja katika taifa letu la Kenya, atuletee baraka zake ndio Kenya hii yetu, so that we can have a unified, progressive and prosperous nation. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugithie na mbere nĩ atĩ athuri a matũra kana nĩyo nyumba kumi gatagati-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩ mendekithĩtie gũkuruhanio mbara-inĩ ya kwĩtana na mbatoni ya ekinaĩ na arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene. Gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩirie kĩrĩ na ũmenyo wĩgiĩ arĩa maikaranagia nao oro ũndũ ũmwe na kũrutithania biacara gatagati-inĩ ka mũciĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria maabitha a kĩũgitĩri kũhĩtana na mbatoni ya ekinaĩ acio. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathan Kamau harĩ na ũhoro makĩria. Kiumia kĩmwe thutha wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja gũtabania gĩkĩro na kamĩtĩ ya ũgitĩri gũkũ Nairobi, ikundi cia mũingĩ cia kũgacĩrithia ũgitĩri taũni gatagati nĩ morĩtio nao makorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa mĩhang'o ĩyo. Magĩtongoria Zakaria Banyana Roda Kinya nĩ maugĩte nĩ gũkoretwo na kuongerereka kwa namba ya famĩlĩ iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara oro hamwe na nja ya nduka ciene taũni gatagati. Na wanakutisha tu na kinyesi, that's why kuliko upakwe vile kinyesi sasa inakubidi sasa umpatie kitu uko nazo. Tunaomba serikali kuu na serikali ya county ishirikiane na wasee wa kijiji ama wa nyumba kumi na community policing pamoja, tushirikiane tukue kitu moja, tuone jinsi ambavyo hii changamoto inaweza kutatuliwa ama kuangaziwa, sababu hao watoto chenye kinawatoa nyumbani ni njaa. Ona kuongerereka kwa mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na wĩra arĩa marorũra taũni gatagati nĩ gũkoretwo kũrĩ mũhĩnga mũnene. Kama huyo mtu angekuwa na kazi, angekuwa amekaa chini kama angekuwa na kazi. Na huyo mtu amembia ametoka kwa nyumba, amekuja kutafuta riziki, amekuja amekosa, amembia amesunguka na mikahawa akitafuta kazi, amechoka, imefika mahali amechoka. Lazima atafute mahali apumzike kiasi akifikiria the way forward. Ona watu walivia nduthi taũni gatagati magĩtongorio nĩ Nicholas Mosasia, ona one mahoete makorwo magĩkuruhanio nĩ mboto cia ũgitĩri. We are the people on the ground ambao tunaona kila ambacho kinatendeka. Tunaweza kuambia yule ni mwizi wa kitu, because these people wanajulikana, si ati hawajulikani. So serikali tungeomba tu ikaweze kuchukua nafasi kuu ya kushirikiana na wanabodaboda. Mĩario ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja gũtabania gĩkĩro na kamĩtĩ ya ũgitĩri gũkũ Nairobi rungu rwa mũtabari wa maũndũ ma thirikari nĩwe Gilbert Kitio. Wale ambao ni wachuuzi katika mji wetu wa Nairobi, wale ambao wanafanya kazi ya bodaboda, kwa sababu wafanyikazi wengi wa bodaboda, the majority of them ni watu wazuri sana, na wasikubali watu wengine waingie miongoni mwao kuharibia jina yao. We have agreed on circles where they operate, the pickup points, the designated areas, operate within those. If you're not in those areas, you will be arrested and no one is going to come to your respite. We want the county government of Nairobi to assist us in aspects like street lighting, organization of hawkers, organization of the bodaboda sector and others, so that we have an orderly city. Gerifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau.
Tukihugukira ingi ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ mũnini wa president wa kerĩ Rigathi wa Gachagua augĩte wona angĩgathurwo ta president mwaka-inĩ wa 2027 nĩ agateanĩria igoti rĩa waki wa nyũmba. Augĩte Akenya kana augĩte akaneana mĩako ya nyũmba iria ikoretwo irĩkĩtie gwakwo kũrĩ ũramati wa thirikari cia matũra na nĩguo gũkorwo igĩkomborithio kũrĩ aigithia. Oho no eranĩire gũgacokia ũtonga wa bũrũri harĩa watigirwo nĩ president wa gatatũ mũtigaire Mwai wa Kibaki. Augĩte nyota wake mũnene nĩ kuona Akenya matirathumbũka kũingĩha kana gũkorwo magĩkinyanĩria mabataro mao ma kĩmũthingi. Ekwaragia harĩ kanitha-inĩ wa PCEA Rũrĩng'o kaunti-inĩ ya Nyeri. Rigathi Gachagua wants to restore the dignity of the payslip. Most of you here who have a payslip, it has been raided and you have no purchasing power. That is why Kenyans are in trouble. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy and handing over all those houses to the county governments to manage them, collect rent, and pay back all those whose money was deducted. Rigathi Gachagua will make sure there are no abductions and extrajudicial killings. He will rescind the order by Murkomen of shoot to kill. Rigathi Gachagua will also rescind the order by William Ruto that people should be shot on the leg. Those are the few things we want to do. We want to restore our security. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ hĩmbĩirie ũhũthĩri wa hinya wa solar na ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie harĩ njĩra ya kũnyihia ngarama nene ya thitima. Nĩ tabarĩra yambĩtie gũkinyanĩrio sekta-inĩ itiganĩte kuma o harĩ matawa ma kũmũrĩka ũtukũ mataũni-inĩ kũrĩ mbombo cia kũhũra maĩ gatagatĩ-inĩ ga sekta ingĩ. Gavana wa kaunti ĩyo Kimani wa Matangi agĩtetera mũbango ũcio na njĩra nene ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ hũgũkĩire ũhũthĩri wa hinya ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie na kũrĩa thiĩte na mbere na kũgathĩka matawa ma solar matũra-inĩ matiganĩte. Gavana Kimani wa Matangi akiuga atĩ nĩ ũndũ ũnyihĩtie mbiru ĩrĩa mararĩhaga o mweri na gĩkĩro kĩnene. Kaunti ĩno tũrarĩhaga mbiru ya mirioni 700 oro mweri cia thitima. Nĩkĩo ndĩrokire naguo tũragarũra ũhoro wa kũrĩha mbiru cia thitima. Tũraiga rĩu tũgwĩkĩra matawa ma solar harĩ wĩra wothe wa mũingĩ, kana nĩ barabara-inĩ solar lighting, kana nĩ cia gwĩkĩra kũrĩa mathibitari-inĩ kana mathukuru-inĩ kũrĩa guothe mũingĩ ũrĩ, ona thoko-inĩ, na maĩ marĩa marahũrwo kuma borehole-inĩ cia mũingĩ. Nginyagia rĩu matawa 9,000 nĩmo marĩkĩtie gwathĩkwo matũra-inĩ matiganĩte ma Kiambu, rĩrĩ maingĩ makĩria matanyĩtwo gwĩkĩrwo. Ũndũ ũmwe na mbombo cia kũhũra maĩ kambuni-inĩ citiganĩte cia maĩ. CC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie David Kuria akiuga atĩ onaguo ũkĩte na ũguni waguo. Thogora wa maĩ kũhũra maĩ ũgacoka thĩ na gacunjĩ 3 harĩ 10 kana tuge 30% kuma igana. Ukona ntugeretie gucokia thĩ. O mweri gavana oka atũraga arĩhagĩrwo bill nĩ company ici ciothe. Gavana witũ tũrĩhĩre maĩ. No thutha wa gwĩkĩra nyamũ ici nĩ tũrĩkĩtie gucokia thirĩ icio na thĩ mũno. Aikari a Kiambu magĩtũgĩria kũgathĩkwo kwa matawa maya matũra-inĩ mao makiuga atĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Nginya andũ nĩ mahĩtũkaga haha kĩroko tene, ona ciana nĩ cihotaga gũthiĩ, no hĩndĩ ĩyo citingĩrahotire gũthiĩ cukuru ti kĩroko kĩu gĩa tene. Bara ĩno ĩrarĩ njũru no rĩu nĩ njega biũ. Rĩu matawa maya nginya thitima ciora tuonaga namo. Kũu kora ũrarĩ mũingĩ mũno na rĩu ũkora nĩ ũthiĩte ũgĩthiraga. Ũndũ ũcio rĩu tũgĩcoketie ngatho na tũgagĩkenera ũtheri ũyũ ũringana na ũrĩa wagĩkĩrirwo nĩ gavana witũ. Arĩa angĩ maugĩte rĩu na biacara ciao nĩ cirarutĩka na njĩra ya ũhũthũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa maracũngagĩrwo nĩ kũhinga mawĩra mao tene. Wĩra ũyũ nĩ wagĩrĩte mũno ũtukũ nĩ ũndũ wa ũguo tũgĩte na matawa. Nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa gavana wa Matangi gũtũrehera matawa gũkũ. Koguo wĩra tũraruta ũtukũ na mũthenya. Street lights reke njuge nĩ lifeline, nĩ kĩndũ kĩrarehe gũkũria tondũ handũ hothe mũndũ araigua atĩ hena matawa nĩ ekũhota kũruta biacara yake nginya mathaa marĩa mathiangu nginya late hours. Ceceni yaku na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Na riboti yo ya mwandiki witũ Werwa Mwangi kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ratũtirĩra marĩa tũgũkũharĩrĩria ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Matemo nĩ ũkũmamũkĩra kana matemo na njĩra nguhĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 11. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gugoyo nĩ tate. Gatiga kwao gũgĩthĩnjwo na magakaimwo nyama nĩ wagĩthire ũkĩaga kwĩũgũra ũkĩaga kũgaya thoguo nĩ ũndũ wa mĩago ya Nairobi kotoĩ nĩ ũgakũra rĩu ũranyũka rĩrĩa gũtukire gwĩtagwo ithe wamũrire nĩ ũndũ wa ciana iria wanate ũkĩhurunja tathira Nairobi nĩ werũrĩ njogu kamande yarugeirwo mũrwaru ĩgĩkoro ngĩwarwarĩte tene Nairobi nĩ rĩũrĩro na nĩ ngurunga ya njega na iria njũru ithirĩro kwa mama pima mong'are kwa baba sera kamutu ndwimenyoreirwo nĩ kũĩ ndũngĩkũra na ya kũrĩa na ya gũte wareka na bũkandwa nja warĩa ingĩ tabu ya mbere mbogo nyingĩ itirĩ rathi ũgĩte mĩgwĩ na kĩmakuyo irĩ kuo wĩgũkũra nĩ wakũrwo no ngĩgũrĩrwo no gemerio kĩorire nĩ kĩorire na megũitĩka matiagĩrĩrwo wendete nyamere ihĩndĩ na teora mumunywo kameria na kwerithĩ nĩ igĩrĩ na yakagũranie ĩtuĩke ya gatatũ kabisa nawe rikaria njona ngigerero-inĩ karĩ gĩtheka rĩrathekera mĩro itiĩtarageria ngĩ wa mũtĩrĩ munĩko ndogunanaga ndĩraigua mbembe nĩ ndoge kinya mboco no ndoge ciare mohoro-inĩ tũirekeria Ngai koguo igira wĩmbũrĩri mũtĩ ũgũagĩrwo rĩorĩro ũkĩendio rigithathi mũnyaka wako mũti wa kaigũ wa nyina gũtirĩ gĩthĩnjĩ ta thĩnja nĩ ũngĩagĩire na igai rĩaku tiga wĩũnũhire rĩu ũrĩ mũhoi no rĩ wa nyũmba nene aiya asusa no igua Njoroge no ndĩraigua Kariũki no nĩ ũguo no guo ngĩ Gugoyo nĩ tate. Yona Soweto Mario hamwe
gũcokia down memory lane. Gogoyo back to back kabisa. Nĩndikarigandĩrwo nĩ mũthenya wa Juma ũrĩa niĩ ndathire Nairobi gwetha wĩra. Caitani anjetereire atigenda kwa irima, igwo nĩ mũtumia wahanaga nderira, igwo nĩ mũtumia wahanaga nderira. Nĩkũhĩtia na mũkwĩ ndĩrathaga na njoya, mũndũrũme wĩigĩtwa hanathanamu mũciĩ. Twakinya nyũmba gwake akĩnyohirie mbica, ngĩnjĩra ithe wa ciana ndĩwe ũyũ na nĩakuire, ngĩnjĩra ithe wa ciana ndĩwe ũyũ na nĩakuire. Ngĩragũragĩrwo njohi ongĩnanakio bundarĩ ithe wa ciana njiare, rĩrĩa ngoma ikwenjana gatwamwo wĩra tukũĩ ndigakatize ikeno. Atea andũ agatanga ndona mũkenete mũno, moigua kĩa rũtara nĩ ingĩra ndigakatize ikeno. Andũkanĩirie wĩra na wendo nĩ kwanjige, ngĩcenjanĩrio gĩũthi akĩndua mũthuriwe. Thutha wa gũikaikara gĩtuĩka mũhwarĩ, akĩũmba mwanake ũngĩ gĩtuĩka megirĩrio, akĩũmba mwanake ũngĩ gĩtuĩka megirĩrio. Nacanũkirio rĩmwe ndamwĩra nĩ kũinũka, etia mũcara wakwa andorithia tĩrabu, agĩkĩnjũria mboyũ rathiĩ kũtige gwaku, kĩnjigana mwĩhoko ngayakũhakwo mũhua, kĩnjigana mwĩhoko ngayakũhakwo mũhua. Ngĩndagũragĩrwo njohi ongĩnanagio bundarĩ ithe wa ciana njiare, rĩrĩa ngoma ikwenjana gatwamwo wĩra tukũĩ ndigakatize ikeno. Kwagĩrire gũkũ rĩrĩa ngoma ikwenjana. Mwarĩ wa Njũgũna metumi kwerwo atĩa. Mũrũwe akĩgũrana ndĩniĩ ndathiĩte thoni, akĩnyanĩka thoko mũthuri mwene mũciĩ, harĩ ũndũ ndathomire Nairobi arũmenĩrĩ, nĩ kũrĩ ithe wa ciana na mũreri wa ciana, nĩ kũrĩ ithe wa ciana na mũreri wa ciana. Kũrĩo ngaigua wendo ndarĩ ũkũgathira, kĩciria mũndũ tocio no ĩnyuĩrĩirwo ndawa. Niĩ nĩ ndaimagĩrĩra njethe karinga rĩakwa, ngetanga mũno ngoro ngũkararĩrĩria ku, ngetanga mũno ngoro ngũkararĩrĩria ku. Ngĩndagũragĩrwo njohi ongĩnanakio bundarĩ ithe wa ciana njiare, rĩrĩa ngoma ikwenjana gatwamwo wĩra tukũĩ ndigakatize ikeno. Duarte Sabuk salimia Gataga Gogoyo fraternity sana. Morage wa Jimrad Securities agaithia andũ acio a Jimrad mũno. Igaga nĩ ndagwĩra ĩgithe nĩ kũgwĩrwo, rũĩ nĩ gwĩcandũra githe nĩ gũcanũrwo, ĩgithagio kĩrĩra gĩakaita kabatithio, cigana nĩ ciaigana ngĩcokerera maitũ, cigana nĩ ciaigana ngĩcokerera maitũ. Nĩ mathabu ndekire ngĩona ũgwati ũrĩ njĩra, ugeire kũgwa mũtwe ti hinya kwagamũka, nĩkĩo ndecoko kũrũ njũkĩte na munĩko, kuye gũthĩirwo kwene ĩhonagĩria kwao, kuye gũthĩirwo kwene ĩhonagĩria kwao. Ngĩndagũragĩrwo njohi ongĩnanakio bundarĩ ithe wa ciana njiare, rĩrĩa ngoma ikwenjana gatwamwo wĩra tukũĩ ndigakatize ikeno. Ciake rũtara cigũka ithatũ tatu na he gĩtũmi. Nĩ mũkwenda njong'i kunyua, ako nĩ mũkwenda njong'i kunyua, guoko igũrũ guoko igũrũ guoko igũrũ. Ndĩrenda message igana rĩmwe cia kuga njong'i kunyua o rĩu. Guoko igũrũ ako nĩ mũkwenda njong'i kunyua.
Kedore na igana marauga Jongi Kunywo Wanjiru wa Mbui na Wambui mwari wa Njuguna Kuria Gogoyo Metumi Abdul Kadere wa Lofa Jongi Kunywo kana itiga Kunywo Timekeeper Wito Mwirore wa Komotha Ikunywo kana itiga Kunywo MG Computers Kenya harauga Jongi Kunywo na ikunywo Shiro wa Kampala onake auga Jongi na ikunywo Jongi iwa kunywo na idhari ya goshikunya Gitao better besti Jongi ikunywo Esther Dego na ikunywo Gisheha dereva ya Matara Sako arauga na ikunywo na idhari ya gokunya Jongi Twainire kwanyu njogo ikĩihũrwo irĩ njĩthĩ twarũthĩire erite njĩrĩ Naivasha atumia ene mateirwo 13 korwo nĩ ndoĩ kũina ndĩmatigithanie ingĩanĩrĩire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka kiuga nyinũke na nyakĩnywa nyũmbaga gĩtĩrwo borithi kaĩ kwendana rĩihĩtia Uyo muhonoki Narero dharia tekaga Nongai woma Isio tutigerie jao Neurathi urahiga Norahiga tokionaga Deriro nesoso Jongi siehende iga kunyo Nehende Jongi ira kunyo Okai tokunye Jongi Korino ireba ikĩmwo mĩhuko Mũithĩra mũmwe akiuga no arĩ ngũrwe Kemi cihirwo mĩthwe gĩkĩre gandare Rugarĩ wa nyondo Kariũki ndũngi mambũri Kabisa Gĩthirio yika nĩ nyinaga saroko Ndoiga nĩ thĩnjo mahiũkagĩrĩre anoru Maitũ njĩraga Mũriũki nyaga mahora Nokinye uge mukigone wa ciũmbani Uyu muhonoki Narero tharia tekaga Nongai woma Icio tutigerie njaũ Nĩũrathi ũrahinga Norahinga tũkĩonaga Nderirwo nĩ cũcũ Jongi ciehende igakunywo Mũharimu Zablon Mũciri arauga nĩ ikunywo Nĩ ithaa rĩa gũkunya Jongi Ĩngĩa nacio igwĩkwo atĩa Gitao better best dio jere ora togweka na ngea Uyu murimu wakirio kinamia thoko Korwo nĩ tene Naivasha ingĩarĩ na mũka Gwitu kĩarutara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre Kabango maũĩ no ti mũraika mũgeni Kaka kagica reke tũkaine mũthenya Tondũ nĩ gwatuka no tukũ ndwetumwo Kenya No tu kanana no ire maita semanagia Mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka Ũyũ muhonoki Narero tharia tekaga No Ngai woma icio tũtigĩre njaũ Nĩũrathi ũrahinga Norahinga tũkĩonaga Nderirwo nĩ cũcũ Jongi ciehende igakunywo Atĩ kĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre Ũcio nĩ ũhoro wa mandũ akĩarũtara Ũrugarĩ wa nyondo ndũngiuma mbũri Gĩthi na kuga nĩ ũtukũ tũigagwo horo Iti ciakora mahĩndĩ itirĩ cia hinya Kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu Korwo no njũrio Naivasha ingĩgaka thoni Gĩthi na kuga nĩ ũtukũ tũigagwo horo Iti ciakora mahĩndĩ itirĩ cia hinya Kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu Korwo no njũrio Naivasha ingĩgaka thoni Ũyũ muhonoki Narero tharia tekaga No Ngai woma icio tũtigĩre njaũ Nĩũrathi ũrahinga Norahinga tũkĩonaga Nderirwo nĩ cũcũ Jongi ciehende igakunywo Kĩga wa gĩcini kuma mũrũka kandara Ũrugarĩ wa nyondo ndũngiuma mbũri
na mwere ni uri muthurire Jaguar forward ni waigua etatire ndirenda guthukia kuria Play Store kana App Store ine yaku o download We Go kana utumere twa We Go kuri 20425 ukoro gikenerera motungata ma We Go. We go. Let's go. Etagwo Kiaro Tarada guthakira nyimbo ciake ithatu na kurigana uria ndirathi ngibangaga ngogo yo Kiaro Tarari ukagira ithaini riri ria thaa 10 ne thaa 10:30 mwirore MC wa Komothai niwe timekeeper witu muthenya wa umuthi no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana tuakiatu ingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mna hii mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Mushi watu ginotana na titagoko kumagwo jetekeria itu kayora yo akiongo no karakara mwanake na wamoringeire nigetha mwendane wendora wale na gwakae wathire ku rĩrĩa wamuringagira nigetha mwendane nĩ ũndũ wa public demand. Governor's favorite Mujuga ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga noma si noma kali si kali andũ akwa ndehera ima energy drink nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Mujuga we anyuaga kaũke Mujuga kana gachachu waina gĩtiga kũmũka na waigua atĩ iumĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea ate Mujuga akuĩtwo nĩ ngari ciako ĩyo nĩ yakwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo ĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũhingia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Mujuga no tũbũritwe nĩ ararĩa akĩnyuaga kaũke nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Mujuga akuĩtwo nĩ ngari cia forward zako
Arorio komujuga. Wathukiria wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ingena ngekarĩa mbũri yake nina mbũri ciakwa. Kanjoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Reverend Stana Rigashaja wa kanitha wa SK Matogota Geitheka niwe wanyonirie rũrũ rwa mujuga. Rũrũ ndonirio ni Reverend Rigashaja wa SK Matogota Githũngũri. Mujuga anyua kaũkĩ aho. Na ndirĩka Githũngũri by the way. Nĩ ndĩũka Githũngũri nyue kaũkĩ. Andũ a Githũngũri nĩ hamũthiaga kũnyua kaũkĩ. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Mama we, karĩa mbũri. Thengio mũno Irũngũ Kĩgũndũ OGW nĩ matutenda Tiboro wa Salimia Monica Wangui wa Irũngũ ageithĩke mũno Kamau wa Karũgũ ageithĩke Gĩcũkĩ wa Kang'ara na andũ othe a kũrĩa Bodeni nĩ mwageithio mũno nĩ Irũngũ wa Kĩgũndũ. Time yajetekeria nĩ gũthaka nyĩmbo cia wahama wa maingĩ ta Abija rũretio nĩ Monica Wangui wa Irũngũ. In fact rwĩmbo rũu rwa Abija o rĩu wahome wa mainge Abija gũtirĩ gĩa gwetereria gũkũ nĩ haraka Abija ingie one Monica Wangui wa Irũngũ rwĩmbo rũrũ weterio nĩ Irũngũ wa Kĩgũndũ OGW na twaugire OGW tũkamĩthĩnjagĩra o thutha wa mĩeri 3. Kae mwendo gũita maithori nĩkĩ rĩrĩa nyoneirwo wĩra na nĩ ũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna mwendwa na ciana citũ nĩ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa reke ngathũkũme ningĩ Abidjan ikondo kũnene rĩa gũkũ Afrika. Na tondo ndathie mwendwa reke ngũtare hũthũ nĩ ũĩ menyerera ndũkana tuoretwa mwendwa nĩ andũ a gĩcagi mũngĩaga cumbe no mũrĩa itarĩ cumbe mũtirĩ mwaigua kuĩte ningĩ Abidjan ikondo kũnene rĩa gũkũ Afrika kabisa. One more. Jackie Muhambo makoyo kwerwo ate tiga kũrĩra mwendo andũ gatũme ciana irĩre kĩrĩa ngwenda nĩ ũmenyerere ciana o hamwe nawe mwene mĩtugo mĩega ĩyo nĩyo silaha ya mũtumia wene ningĩ Abidjan ikondo kũnene rĩa gũkũ Afrika. In fact ona no ũthiĩ na ngari nginya kuo ũgereire kũrĩa Uganda ũthiĩ ũguo ũthiĩ Kongo ambate ũthiĩte mũno ona wanene wa Karemeri kumalekepia Uganda kabisa ya muoya Tito wa Sai wa Marigiti tũcemanie Ndumberi mũthenya ũrĩkũ Bicheno yaku na ya ciana citũ ndĩciĩkagĩra mũko ndĩ wĩra-inĩ nĩguo ndamũmithi mwendwa ngamĩroranga naguo hwaĩ-inĩ ndĩcigaga
twaine tonyiagie wae amwe ninge Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika Lekedie mwendo, lekedie maelava, lekedie maeswiti Nengereria tu furungo tuakwa mwendo, lekedie wera Wona ndakinya ngagotomera maroa makuga tini ndakinya ninge Abidjan, ikondo konene ryo goko Afrika Thegio muno Jabashia petrol station ya Shell Korea bypass ndirona mwigogo-ine muno geithĩkai ona Shell ya Evergreen Kiamburu dimegogoyo thank you na Rubis ya Kiamburu huko kwote ni gogoyo ona Shega watoto ni gwarajirona ke gogo-ine muno thegio muno Shega watoto shesheni shove cia maguta ikoragwo Inoro FM magithikiriria gogoyo mirawe gekirwo maguta nayo ngogoyo no gutata ndanyo mwana ndekiriria mirawe igana ona maguta gogoyo back to back gogoyo netate Wakenjera gajoke nego jeke aimbu Konu mambere ochioke ukinyo nage madharao Ukindora gamanyira taikomere tarembembe Gutiri ondo nengwethiera tondo niende mwetukiri Nokoro nendoi neguo gugatwika Ui ngai wako andeithie niende mwetukiri Wanumo Thegio muno Inspector General Douglas Kaja Rathikiriria gogoyo wege shagi munene geitheka Ni wanumire muno ukionio choke ndunyenda Yugaga machaine maku gotire andonjokagira Ona thakame-ini yaku gotire andonjokagira Gotire ondo ni waganirwo ninge niende mwihitukiri Nokorwo ni ndoi neguo gugatwika kabisa Nikwekera muhendo kanyone ngaita thoire Nanditare ithori riakwa ngirĩrĩra wendo witũ Reke niĩ ndĩtware makwa mũtigwo nacio mwendaine Tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri Nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka Ui Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri Ndeithia gogoyo netate Ndukonete wandiga faraka hita ngũrĩa thĩna Tondu twendanĩirio Kenya na twatiganĩrwo Kenya Ningĩ gũkũ ti Rũraya atĩ ngwendwo njarie gĩthũngũ Ngũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ kabisa Nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka Ui Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri Atĩ kwagĩrĩire kwa gogoyo Thegio muno arĩa mwĩ harĩa Travelers Inn Longonot
mugeithia Mr John Kuria muno mwire angethia na rokone ngoka ngimuonaga murango mureko hingo kurenge minge mehingure tiga kwana tokinyite kahita waiganeire otigiti konge koinge ogikare kia rugendo na roma mwendwa wakwa ndi akiona muthenyo mwe nokorwo ni ndoi niguo gugatwika ui ngai wakwa ndeithenie ni mwihĩtũkĩri wachia kama gogoyo ni ya kama hiki tuachia governor Ogona rwimbo rurakenia wairimu wakago menya rwimbo ru ne ruine wega thengio muno wairimu wakago uragwa wanumo ndirenda weherere kigio na minoga ya gutindo kuete mirigo meingi na mirito kiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria gothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa shagura Citizen Duka na ndukurihio ona dururu shagura idio urabatara no shirihere na Citizen Duka mego kurehera ginyo hau haku murago-ine na thogora wa ciringi 200 tu agikorwo wego ku matura-ine ma Nairobi. MC Muiruri wa Komothaini we timekeeper witu muthenya wa umuthi arajira thaa 11 itigetie ndagika 14 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Atiriri abitha mihang'o ino mwino ya kurora migunda ya kahua ni yaki ni ya bata muno tari ruraya ni magathikite wathoretwo European Union Deforestation Regulation EUDR marenda kahua gothe gakorwo kari gatheru gatigakorwo kari mitwo mitito-ini iri thukangitio na gakorwo kandikithitio ria gubatie macio mothe mangiaga no tuthukie thoko nene muno ya kahua gaitu makiria ma gicunje kia 55 gia kahua kendagio ruraya na gakarehera bururi makiria ma ciringi bilioni 90 hari mwaka ni ndanyita riu twanyitanira ni tukugitira thoko itu tugie na thogora mwega na tugitire bũthi witũ mũrĩmi ririkana atĩ EUDR tigo yaku nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahua gaitũ ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rwa urimi na irio nĩruo tukumenyithie megie Zeka tupatane aikari agatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
gĩkũyũ nĩguo aya igora imirango na mũtige kĩrekodi timona nĩokĩte aya igora imirango na mũtige kĩrekodi timona nĩokĩte Guoyo nĩ tate. Kabisa. Guoyo nĩ tate. Nairobi, aya ingora imerango, namotiga kekoti, timana Wakang'ethe muthuri mwikindereku agĩgũcokia down memory lane.
na gĩcunjĩ na ciaitonga iraĩka ũthani ũyũ nĩ ũkue mwana waku mana cukuru itangire maĩ akũrutako na ng'ombe igĩrĩ ciangire ndiĩ kaba ũikara ũguo na ciaitonga iraĩka ũthani ũyũ nĩ ũkue athuri ndĩmũiya mũgambo tondũ narora ciamũretia na irĩtu aya matukũ maya maraika mweri na nuthu makahiũhia ciande maraika mweri na nuthu makahiũhia ciande mũirĩtu ndakwarĩria ũigue na ndũkanjĩre ũrĩ mũthomi wendo mwairwo ũguo tũĩ rũracio nĩ rwakĩ wendo mwairwo ũguo tũĩ rũracio nĩ rwakĩ mũirĩtu burera na ũgĩ na menya ndĩiyĩre nguo-inĩ ũmenya nĩ ũgakũra wone wĩkagĩra mithi na rwere na ũinagio tũhũ wĩkagĩra mithi na rwere na ũinagio tũhũ kabisa waigoko ateinagia tũhũ mũthuri wĩoge na wenjwo nĩ inya mũrendwo nĩ tũrendi nĩ ũndũ wa itina cia kahũa na ibuku rĩa bengi na mbona thiĩ hakuhĩ nawe wakuma ngwatanĩro ndũrĩ ũndũ ngĩkera korwo rendi nĩ iheanagwo wa njogo ndingĩmwenda rendi ĩtangĩtũmĩka ithinga ĩkinya gũkua kwayo rendi ĩtangĩtũmĩka ithinga ĩkinya gũkua kwayo ĩtagwo wa njũgũ ĩtagwo kuro tangavana wa ngogoyo ũrĩa njagwo mwarĩ wa maitũ ikanarua mbei ya irĩtu ĩtanagwo thĩ nĩ amu mariuma kĩng'otore ĩta thubu wa thenge ĩinagio tũhũ tondũ mũiyũĩtie mĩtari ĩta thubu wa thenge ĩkĩrage mithi na rwere mithi ya ngirini kana nĩ ya yerũ imona nĩ gwatũra kĩande ũrekererio turereno mũikũrũkanie na mũiganano mĩkie tobu mũrĩkie rũgendo kabisa na mũiganano mĩkie tobu mũrĩkie rũgendo imona nĩ gwatũra kĩande ũrekererio turereno mũikũrũkanie na mũiganano mĩkie tobu mũrĩkie rũgendo ayaya wa njũgũ na mũiganano mĩkie tobu mũrĩkie rũgendo waigoko kabisa
Kabishake kama no gato muogo yo metumi WhatsApp ate muthuri riu ni ethamba na ni enjo muthuri ni enjo na ni ethamba riu atigia ki ni thaa 11 cia hwaini no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11. Mũbunge wa gĩcigo kĩa Manyata Gitonga Mũkũnji nĩaugĩte mĩaka 3 rungu rwa ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza gũtirĩ manene ma kwĩrahĩrwo kuona a Kenya mathiĩte na mbere na gũteta kumana na kũhatĩkwo nĩ ũrĩa maũndũ matariĩ. Mũkũnji ningĩ no agithĩtie kĩene imwe cia tabarĩra iria ikoretwo ciambĩkĩtwo rungu rwa wathani wa President William Ruto makĩria tabarĩra ĩgiĩ waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, akiuga a Kenya kũrengwo igoti rĩa waki wa nyũmba icio nĩ ũndũ ũkoretwo ũmahatĩkĩte na njĩra nene. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kanitha-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge. Sasa unaambiwa ati nyumba imejengwa na nyumba ngapi zimejengwa na pesa ni karibu 10 billion a month. Absorption rate ya hiyo affordable housing ni less than 10%. It is a failed program. It's a failed program because even the absorption at the rate of the ministry is questionable. There is a lot of money ile inachukuliwa cash inapelekwa pale State House, watu wanaitwa na hiyo ni affordable housing. Hiyo pesa inapeana huko ni affordable housing. Wanaitwa mnapewa 2,000, 3,000. Nimesikia next week ma student wote wa Embu County wameenda kule. Muende kule na mkule. Na there is no transformation ya nchi ya Kenya bila kutransform maisha ya kila mtu. You can also you are transforming this nation if you are not transforming the lives of every single Kenyan. Kwa sababu transformation ile tulifanyiwa na Kibaki ni mtu ambaye anaishi kwa slums, ako na kioski yake pale, analima na anapata pesa. Lakini maneno ya Singapore, mimi naona kama ni Singapore. Maya magithie na mbere nake speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ agithĩtie kĩene mĩario ya atongoria mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro na arĩa makoretwo makĩnyũrũria ũruti wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza. Wetangula akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa oro kiumia kanitha-inĩ wa St Teresa Kawondi gĩcigo-inĩ bunge kĩa Rarienda athingatĩte ateti oro ũndũ ũmwe na mũingĩ gũkorwo makĩrĩmĩra thayũ na kũhe mweke thirikari ya Kenya Kwanza gũthiĩ na mbere na kũhingia ciĩranĩro ciayo. Na tunaomba wananchi tushirikiane, tujenge nchi yetu na tukemee wale ambao wanataka kucheza siasa ya chuki, ya ukabila, ya matusi na kukoseana heshima, kwa sababu nchi yetu lazima tuwe pamoja ndio tuijenge. Wale wanaeneza ukabila au ni factories of evil, wale wanaleta vita, factories of evil. And you can see the pretenders to opposition don't seem to know what they are doing because the umbrella has been folded and we are working as a team. Mimi nakaribisha sana msimamo wa ndugu yangu Raila Amolo Odinga, Prime Minister, kushikana na president wetu na kutuliza hali ya siasa ya high voltage katika nchi yetu. Na mnajua in this country all of us have worked together. Mimi na baba tulikuwa CORD, 2017 tulikuwa NASA, Mheshimiwa Raila na Ruto walikuwa kwa Pentagon ya ODM. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ athuri a matũũra kana nĩyo nyũmba 10 gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩmendekithĩtie gũkuruhanio mbara-inĩ ya kwĩtana na mbatoni ya ekinaĩ na arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene. Gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩirie kĩrĩ na ũmenyo wĩgiĩ arĩa maikaranagia nao oro hamwe na arĩa marutithanagia nao biacara gũkũ Nairobi, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria maabitha a borithi kũgitĩra kana gũkorwo makĩĩtana na mbatoni ya ekinaĩ acio. Mwandĩki witũ Jathan Kamau nĩwe ũrĩ na ũhoro makĩria. Kiumia kĩmwe thutha wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja gũtabania gĩkĩro na kamĩtĩ ya ũgitĩri gũkũ Nairobi, ikundi cia mũingĩ cia kũgacĩrithia ũgitĩri taũni gatagatĩ nĩmorĩtio nao makorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa mĩhang'o ĩyo. Magĩtũgũrĩria Zakaria Banya na Roda Kinya nĩmaugĩte nĩgũkoretwo na kuongerereka kwa namba ya bamĩrĩ iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara oro hamwe na nja ya nduka ciene taũni gatagatĩ. Na wanakutisha tu na kinyesi, that's why kuliko upakwe vile kinyesi sasa inakubidi sasa umpatie kitu uko nazo. Tunaomba serikali
serikali kuu na serikali ya kaunti ishirikiane na wasee wa kijiji ama wa nyumba 10 na community policing pamoja, tushirikiane tukue kitu moja, tuone jinsi ambavyo hii changamoto inaweza kutatuliwa ama kuangaziwa, sababu hao watoto chenye kinawatoa nyumbani ni njaa. Ona kugereka kwa mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na wĩra arĩa marorũra taũni gatagatĩ nĩ gũkoretwo kũrĩ mũhĩnga mũnene. Kama huyo mtu angekuwa na kazi, angekuwa amekaa chini. Kama angekuwa na kazi. Na huyo mtu ametoka kwa nyumba, amekuja kutafuta riziki, amekuja amekosa, amesunguka na mikahawa akitafuta kazi, amechoka, imefika mahali amechoka. Lazima atafute mahali apumzike kiasi akifikiria the way forward. Ona watwarithia nduthi taũni gatagatĩ marĩtũgũrio nĩ Nicholas Mosasia, ona nĩ mahoete makorwo magĩkuruhanio nĩ mbũtũ cia ũgitĩri. We are the people on the ground ambao tunaona kila ambacho kinatendeka. Tunaweza kuambia yule ni mwizi wa kifua, because these people wanajulikana, si hata hawajulikani. So serikali tungeomba tu ikaanze kuchukua nafasi kuu ya kushirikiana na wanabodaboda. Mĩario ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja gũtabania gĩkĩro na kamĩtĩ ya ũgitĩri gũkũ Nairobi rungu rwa mũtabari wa maũndũ ma thirikari nĩwe Gilbert Kitio. Wale ambao ni wachuuzi katika mji wetu wa Nairobi, wale ambao wanafanya kazi ya bodaboda, kwa sababu wafanyikazi wengi wa bodaboda, the majority of them ni watu wazuri sana, na wasikubali watu wengine waingie miongoni mwao kuharibia jina yao. We have agreed on circles where they operate, the pickup points, the designated areas, operate within those. If you're not in those areas, you will be arrested and no one is going to come to your respite. We want the county government of Nairobi to assist us in aspects like street lighting, organization of hawkers, organization of the bodaboda sector and others, so that we have an orderly city. Gerifa Trainore FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thinacara cia hwainĩ. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni yaku nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gogoyo Gospel. Gokinyokya okahora jerekeire omatwine ganenjoe negakinya gahuroke na mwathani ewega kai motongoria na kejeso ne mogate roho waku monyotokya nikahote kana nyote. Gogoyo Gospel. Kayamba Afrika. Gokinyokyo kahora. Harokati andũ a Gogoyo. Gogoyo Gospel harokati. Kwagĩrĩra gũkũ tugaga kiumia nĩ kanitha na Gogoyo. Yeah. Ona ithuĩ nĩ tũĩ kũgoca andũ a Gogoyo. Gogoyo nĩ tate. Asante Kim Gadgets ukiwa Kenyatta Road. Gogoyo Gospel iko chonjo. Samiwa Karura Munyaka haroka wega fiona wa Kena.
Wadora wekagema Gogoyo Gospel yo katia. Yeah. Idhaa ya mwisho ya Gogoyo Nerea Gospel Gogoyo Mutia do magosha wegata Gogoyo Adu wa Gogoyo Adu wa madia by Prince Inoro FM. Shesheni hakuwe nawe. Gogoyo back to back. Kabisa. Gogoyo Gospel Hour. Ona kawaya ni guaraina yakora mwana wa Ruai Milka wa boy wa Mwagi wa Vimax Business Tours Alezishiwa Henya Noma si noma Gogoyo Gospel. Amen. Dagetari Telvis Kafiro kumalanga tagaide kama no Dagetari Telvis Kafiro kumalanga ta idare rere tago Gogoyo Gospel. Yeah.
ate macharia wa Kenya Power kiaburoria kure andu megutuma muhothi tondu ni ithaa ria gospel teithio ria gukaire we hakuhe nawe ngogo tutiaga muhothi hithu ithuĩ nĩ gũteithania nĩ kũheana ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe mũikĩrie kanyamu angĩkorwo mũndũ kũhoete kĩro andũ rũramũhe mũikĩrie kĩndũ ũmũthĩ ũcio nĩguo mũhothi wa ngogoyo kabisa. Rwĩmbo rũtagwo ndambararia moko kayamba Africa mũciĩ wa tũgĩna ũtana Inooro FM thaa 11 na ndagĩka 16 no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Ngugoyo nĩ tate
Ngogoyo back to back. Acio nĩ andũ a Ngogoyo. Na pole sana ruguru wa KU ni todo wa kana kayo sister karia karatutigire pole ni sana. Waambie pole sana, nindirona mukahurukia mwana ucio muthenya wa rucio. Ruguru wa KU ni witu muno Ngogoyo-ini. Andu wa Ngogoyo metumi. Gataga Ngogoyo fraternity. Kalebu Musa na moro wa jina Haroni. Matongoririe ciana cia Isiraeli. Rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao, magagwĩtĩkia magĩtigwo werũ-inĩ. Kalebu Musa na mũrũ wa nyina Haroni matongoririe ciana cia Isiraeli. Rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao, magagwĩtĩkia magĩtigwo werũ-inĩ. Yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu. Ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ, irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Ngogoyo Gospel rwitagwo muthabibu ni rwa Peter Ngige wa Njogu. Thegio muno mundu gwitwo Jose wa downtown Glasgow uragwa ni urakenio ni Ngogoyo. Boniface wa Bismarck, thank you. Makinya Maria makinyirwo nĩ ekinaĩ, Mwathani ndeithia ndikanakuhĩrĩrie ho, ndikananyitwo nĩ maũndũ maũru wao. Kĩrũgendo-inĩ gĩũka Kanaani yaku. Makinya Maria makinyirwo nĩ ekinaĩ, Mwathani ndeithia ndikanakuhĩrĩrie ho, ndikananyitwo nĩ maũndũ maũru wao. Kĩrũgendo-inĩ gĩũka Kanaani yaku. Yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu. Ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ, irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Tutikana kinya maria makinyirwo ni akina andu wa Ngogoyo. Admiro King'ori wa Magumo, asante, tuko mitamboni sana.
St. Clair Catholic na St. Anthony Mugumo ni mwaga idio ni timekeeper wito mu MC mwirore wa Komothai rere ni ithaa ria Gogoyo Gospel. Rugendo ruru todo ni rwa Ngai-ini na maitho na ndire na mutirima unyita Bible edongorie rugendo-ini idongoragie giuka Kanaani yaku kabisa. Rugendo ruru todo ni rwa Ngai-ini na maitho na ndire na mutirima unyita Bible edongorie rugendo-ini idongoragie giuka Kanaani yaku wa Mwathani utonye ngoro yakwa thĩinĩ iruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa wa Mwathani utonye ngoro yakwa thĩinĩ iruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa kabisa. Nĩ rwĩmbo rwega rwa kĩgoco thĩinĩ wa Gogoyo Gospel rwĩnĩtwo nĩ Peter Ngigĩ wa Njogu rwĩtagwo Mũthabibũ rwatũkinyĩria wega thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. No tũreka atĩa? mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũhĩtũkĩtio nĩ TVET na mathomithagia certificates oro ũndũ ũmwe na diploma maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũrigiti. Marĩ na September intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ. Wenda gũthoma ũka Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Gogoyo ni tate. Kama ndugu akigafirika mre
kazi yake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu utiro gatigwo na thutha, kila mtu, hata wewe msikilizaji, ni kila mtu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Gogoyo back to back. Gogoyo ne tate. Nilikuwa na rafiki yangu, rafiki pesa, tulipendana sana. Maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho unipatia. Nilikuwa na rafiki yangu, rafiki pesa, tulipendana sana. Maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho unipatia. Nikitaka nyumba nzuri, alikuwa anijengea. Nikitaka gari nzuri, alikuwa aniletea. Nikitaka nguo nzuri, anakimbia dukani aniletea. Nikitaka suti nzuri, alikuwa aniletea. Gogoyo ne tate. Wanawake, anakimbia Florida aniletea. Nikitaka kunywa bia, alikuwa aniletea. Oyo ni Shari Martin, rwimbo rwitagwo rafiki pesa. Emrodona akiuria rwimbo ruu rwitagwo atia? Rwitagwo rafiki pesa rwa Shari Martin. Siku moja nilishikwa na ugonjwa mbaya sana, nikapelekwa kwa madaktari. Ugonjwa huu haukupona, waliposhindwa nikarudishwa nchini kwetu, nyumbani kwangu. Nikalazwa kitandani mwangu, nilikuwa naumwa sana. Siku moja rafiki pesa akaja kwangu kunitazama, akanyambia, rafiki yangu, pole sana kwa ugonjwa, usijali, hata ukifa nitakununulia kofi. Siku ile nilikufa, rafiki pesa alitoroka. Watoto wangu waliteseka, majirani waliwacheka. Pesa alithamini, sasa maisha kwisha. Utaenda wapi? Utaenda motoni. Wakati urafiki wako na bwana pesa unapoisha, mambo mawili anakufanyia. Anakununulia kitambaa cheupe na kofini ya kukuingiza ndani.
Walevi walikunywa pombe wakashindwa na kutembea, wakitazama chini waona kuna mashino. Wautabangi walivuta sana, moshi nao ulipoganda, hata nyele za vichwa vyao wakashindwa kuzichana. Matajiri walipata pesa wakazenga kwa anasa, nazo pesa zaendelea wanunulia sanduku. Matajiri walipata pesa wakazenga kwa anasa, nazo pesa zaendelea wanunulia jeneza. Gugoyo Metate. Pesa zina mwisho, zina mwisho, pesa zina mwisho. Raha nazo baba, raha zina mwisho, zina mwisho, raha zina mwisho. Shika Yesu baba, Yesu ndiye mwisho, ndiye mwisho, Yesu ndiye mwisho. Kwa wokovu baba, Yesu ndiye mwisho, ndiye mwisho, Yesu ndiye mwisho. Kwa msamaha wa dhambi, Yesu ndiye mwisho, ndiye mwisho. Gugoyo back to back. Kabisa. Neheza dungu Nawaigua rea Gugoyo gospel yagira Shikira nate Billy Shiba inai Gugoyo gospel hour no tuthiete wega tugutiriha Julia Ruse Thegio muno Corporal Kenywa na Sergeant Kemani, asante. Ni kama Sergeant kama ekore ya Kahawa Barracks, asante sana.
Kigoco gĩkĩ nĩ gĩakenia mũno Reverend Professor Kafiro wa Gatumu kuma Kirinyaga. Gĩtheka mũno Reverend Professor Kafiro wa Gatumu kutoka Kirinyaga County. Gogoyo Gospel. Billy Shibar wa Hezedongo Moshene watu gino tana Inoro FM Gogoyo Gospel Hour Idare mweturi ya Gospel Gogoyo ina idare ile ya gutiri hata falira ya Gogoyo nigetha Jeff Kuria ashoke na akiakigire thegio muno mudia wa Nyawira kuma Gogoyo rware roga Gogoyo Gospel iko tops. Asante sana pia memorege kuma kora Idaho we mundu mukenu wa Kirija Gawaje hia wa Royal Media Services roga great show governor great music thegio muno wa Kiliwito Jega wa Jehia tuko pamoja sana. Mundu gedero na kejira Gogoyo nefio ne Mheshimiwa Liz Mbogwa Liz Muthoni wa Mbogwa wa Korea Kenyona thegio muno muheshimiwa eherera kegiona minoga ya gutindo kwete mirigo meige na merito okiuma gwika shopping yaku oya kanyaga kogure kiria gothe urafatara kugerera citizenduka.com kana udownload app ya view sasa shagura Citizen Duka tekurihio ona dururu shagura indo iria urafatara no cirehere na Citizen Duka megokurehera oginya hau haku murango-ini na thogora wa shiringi 200 agikorwo we mucie wa Nairobi thinashara yatigia ndagika 14 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiena mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kuo mucie wa mohoro mathuthurie wega mena uigiririki na makinyaniru. Inoro Yatiriri we murimi wa kahua gitaru kia ruraya nikirutite watho wa kahua wa mwaka uyu ati kahua karia gothe kararimwo atari no thukangia wa mititu. Kahua karia kahandirwo kuma mwaka wa 2020 guthie na mbere no nginya gakorwo karumireire watho ucio wetagwo European Union Deforestation Regulation EUDRE. Riu thirikari ya Kenya murimi orondu na thothaiti ni magakorwo na kindu kiretwo geomapping niguo gutigirira ati kahua kahanditwo guteguthukangio mititu. Kumenya ici na ingi nyingi nyitendera na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi waigua andu a geomapping metikirie nigetha thoko itu ithio na mbere na gutherema. Shesheni hakuhĩ nawe Gogoyo metate Oyo ni Henry Waweru ndikaria thithino yene Gogoyo Gospel Hour. Asante Willy Mathenge kutoka Kirinyaga. Daudi dukanyime gya kuria baba kaiye
ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai ingĩũngĩndathima no tonga mũingĩ ndũkanareke hinyĩrĩrie mũthĩni ũrĩa ũteithagia mũthĩni gũkũ thĩ waugire nĩwe anyitithagia itemi yaugire ndikarĩa thithino ene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai ithuothe tũine hau hakinya ha tũtikarĩa thithino yene tũtongoretio nĩ Henry Waweru na 06 Lauja Brothers kũrĩa Ruai kĩhumo kĩa riri thayũ no tonga we nĩwe ndehokeire ũtũũro wakwa kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kĩeha na niĩ ndĩtua itua gũgwetagĩrĩra yaugire ndikarĩa thithino ene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai ĩrathimaga rĩothe manumaga na thũ ciakwa ndĩcitue aratakwa na arĩa manyariraga ndĩmarathime na wona ndekoguo niĩ ndĩmũrathime ithuothe ndikarĩa thithino ene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai yaugire ndikarĩa thithino ene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai thengio mũno makĩria wakiri Kenya Njui Theuri kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua wakiri Kenya Njui Theuri nĩ akenio nĩ kĩgoco kĩu arathikĩrĩria Inooro FM arĩ Gĩthabai Ward kũrĩa Kĩnangobu kwa Jeff Mũga wa Waithĩra. Asante sana wakili Kenya Njui wa Theuri. Gugoyo nĩ tate mĩraũ ya ngavana rĩu nĩ harĩrio nĩgetha tumĩre Amor nacional.
ciana cianyu ucio ni mama Julia Lucy rwitagwo ruru ti rwimbo rwatukinyeria thinacara itigetie ndagika 6 thengio muno Kariuki wa Day urajira we tuned kuma kure mona wa kino na woiga wewe gogoyo Gen Z we mo Gen Z na ni wendete gogoyo thengio muno Kariuki wa Day ne ngomenya gaturwa karia gokohe thiini wa gogoyo wakangatheru ne kumira roimira turokane rucuru cine kure Inoro TV na gugutigana Mr Jeff Kuria ni undu wa Kirerembe. Jeff, dunia iko namna gani? Dunia iko sawa. Iko salama kabisa. Neguo githishia kunyingi kuma kuri Mama Mbogwa Stage Market. Akoragwo kuri Ruiru Golf Club. Ni makona nyamu itagwo Ngogoyo Divas. Ajira ngugeithie sana. Ndamukira ngeicio muno. Riu muthi hana atia? Muthi twina twarariria horo wigie public debt. Twina Mheshimiwa Ngogoyo. Twina gorakuwa Mheshimiwa mutaramu Steven Gashie. Na Gigi neguo Kagombe. Turikie ndereti tutarikitie igiriri. Thirikari ya Kenya Kwanza miaka 3 mekite atia. Ni miaka eno 3 ni yathira riu. Ni atia matwekeira na mokete na ciraniro nyingi. Ciare nyingi muno ciraniro nyingi. Keto kuigua haria makinyetie. Yes. Otherwise ni reke nyumbere nundu wa guthi kwihariria rucio kore TV ni. Kora TV ni. Rucio twikore Inoro TV. Umuthi kwina mufira munene muno. Wow no. Agatagate ka Manchester United na Manchester City. Ndikwenda wigirire. Ndikwenda wigirire. Reke mathake. Ni nguthondeka kirabu giakwa kia magumu. Na kina ngofu. Na kuria gwitwo haha egwitwo atia? Admiro ri kingori wa magumu ri niwe gutua riri mundu wa gutongoria bench. Hatiri undu ungi. Neguo. Haya. Bye bye.